Jesu tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tuoka gũgũtĩa Ngai, tuoka gũgũnenehia nĩ tondũ we wĩ mwathani, we nĩwe Ngai witũ. Nĩwe ũtũtuĩte ũguo tũhana kĩroko kĩa ũmũthĩ, nĩ twagũtĩa Jehova Ngai, nĩ twakwambararia kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ngai mũtheru, Ngai mũnene, Ngai mũtugi, we ũtũraga muoyo, we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Twagũthathaiya kĩroko kĩa ũmũthĩ, twakũnenehia na twagũkumia, we mũtheru, mũtheru, mũtheru. We Jehova Ngai ũtariganagĩrwo nĩ ithuĩ, we ũtũraga hamwe na ithuĩ, nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Jehova Ngai nĩ tuoka gũkũnengera ũgoci, nĩ tuoka gũgũthathaiya kĩroko kĩa ũmũthĩ, nĩ tuoka kuga nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku Jehova Ngai. Kuona Jehova Ngai nĩ ũkoretwo mwena witũ, nĩ ũkoretwo ũgĩtũteithia, nĩ ũkoretwo ũtũnyitĩte na guoko gwaku. Jehova nĩ ũtũrũĩrĩire mbara nyingĩ na magerio. Jehova Ngai nĩ ũtũhandĩte wega na ũgatũrũgamia, nĩ twagũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũnyitanĩire na mũthikĩrĩria wa kameme, nĩ tuoka gũkwambararia, nĩ tuoka gũkũinamĩrĩra. Amũkĩra ũgoci wothe Ngai we ũtũraga muoyo, there is no one else like you Jesus. Twagũthathaiya, twagũkumia, twakũinamĩrĩra, tũkiuga gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe Jehova Ngai mwathani watwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe watũhe muoyo, nĩwe ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ, nĩwe Jehova Ngai ũtũgitĩire kumana na mĩrimũ na ndwari, nĩwe Jehova Ngai ũtũrathimĩte na mbura, nĩwe mwathani ũtũgitĩire kumana na mĩtino mĩingĩ mwathani. Twagũtĩĩa na twakũnenehia kĩroko kĩa ũmũthĩ. Amũkĩra ũgoci wothe Jehova Ngai. Kuona Jehova Ngai tiga ũkoretwo wĩ mwena witũ, thũ cingĩana tũnina, tiga nĩwe mwathani wanatũrũgamia na gũtũrũĩrĩra mbara cianakorwo ciĩ nditũ Jehova Ngai, no mwathani nĩ ũtũrũgamĩtie na ũgatũhanda. Nĩ twagĩgũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ baba, nĩ tuonete wega waku, nĩ tuonete guoko gwaku gũgĩtũhotanĩra, nĩ tuonete baba mwathani ũgĩtũrathima na irathimo nyingĩ ngũrani ngũrani. Baba nĩ tũrĩ aira atĩ we mwathani nĩ ũhonanagia, nĩ tuonete ũkĩhonania, nĩ tuonete mwathani ũkĩarahũra mũndũ Jehova Ngai ũthiĩte thĩ na ndwari na agacoka kũrũgama rĩngĩ. Rĩu Ngai mwega na mũtugi, nĩ tũrĩ na ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe, gũtirĩ Ngai wa kũigananio nawe. Hinya wothe, gĩtĩo na riri nĩ ciaku, mũthamaki wa athamaki. Rĩu gĩũke Ngai, gĩũke ũtũiyũrĩrĩrie na hinya waku mwerũ kĩroko kĩa ũmũthĩ, tũgĩkũgoca Ngai na tũgĩkwambararia. Ndahoya ũtũiyũrie na roho waku mũtheru. Ndahoya mwathani tũgĩkũgoca, as we worship you, let your Holy Spirit come down my Father. Ndahoya mwathani tũgĩkũgoca, reke ndwari ciothe itweherere. Tũgĩkũgoca, reke mathĩna mothe matuĩke ma kwehera. Irĩma ciothe ingĩkorwo ci mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ cirotuĩka cia gũthenga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Marima mothe mangĩkorwo menjetwo mbere itũ tũgĩgũthathaiya mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova Ngai ũrotũthikĩra in the name of Jesus. Rĩu tũnyihĩte mũno makĩria magũrũ-inĩ maku kĩroko kĩa ũmũthĩ, tũkĩra mahĩtia mothe mwathani na mehia kũrĩa Jehova Ngai tũkũhĩtĩirie mwathani, kũrĩa tũthiĩte na njĩra citagĩrĩire. Ndahoya mwathani ũtuĩke wa gũtuohera na gũtũtheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na mũtugi, nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ njerũ o rũcinĩ. Ũrogĩtũiguĩra tha baba, ũrotũiguĩra tha mwathani, na ndũgatũnine, ndũgatuĩke wa gũtũtuĩra na marakara, ndũkahiũkĩrwo nĩ ũndũ witũ baba. Twagũthaitha ũtũiguĩre tha mwathani. Ndahoya Jehova Ngai hinya waku ũtuĩke wa gũtũkinyĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũrĩ na mwĩhoko mũnene mũno nawe Jehova mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũretĩkia Ngai atĩ nĩ gũtuĩka maũndũ manene. Nĩ wega nĩ gũtwarahũra, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ mwathani wa gũtũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo. Nĩ wega Jehova Ngai ona nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo na gũtũhe mĩhũmũ. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ. Tũracokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwarahũra. Nĩ wega mwathani, nĩ wega Jehova, nĩ tuonete wĩhokeku waku Ngai, nĩ tuonete tha ciaku igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Nĩ tũracokia ngatho mahoya mothe Ngai marĩa tũkũhoete Ngai nĩ ũtũiguĩte. Nĩ tuonete wĩhokeku waku Ngai, nĩ tuonete mwathani ũgĩtũruta riri ũyũ ũmwe nginya riri ũrĩa ũngĩ. Nĩ tuonete mwathani Jehova Ngai ũgĩtũthambia na ũgĩtũma tũtĩĩke mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa favor ĩrĩa ũtũitĩrĩirie, nĩ wega nĩ ũndũ wa favor mwathani ĩrĩa ũtũnengerete igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twagũkumia, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Receive all the glory, receive all the praise in the name of Jesus. Nĩ wega Ngai mwega, Ngai mũtugi, amũkĩra ũgoci wothe, amũkĩra ũgoci wothe mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai, nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia. Nĩ wega nĩ tondũ wa famĩlĩ citũ, mũthamaki wa athamaki. Nĩ wega nĩ ũndũ wa bũrũri witũ gũtũhe thayũ na makĩria gũtũrathima na kĩrathimo kĩa mbura. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũhanda na gũtũrũgamia, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mweke ũyũ tũnengerete tũke mbere yaku Mwathani, tũgũthathaiye, tũke tũkũinamĩrĩre, tũke tũkwambararie, tũke tũrute igongona rĩrĩ Mwathani rĩgĩtuĩka rĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagũtĩĩa Ngai na twakũnenehia mũkĩrogoci wothe in the name of Jesus. Na rĩu ndĩrenda kũhoya nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wakwa kĩroko kĩa ũmũthĩ, Jehova Ngai ũromũrekereria kĩrathimo gĩaku. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa kũmwarahũra, ndĩrenda kũhoya Mwathani kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ kĩeha, kĩrĩa gĩtongagĩrĩra maithori, kĩrĩa gĩtongagia mũndũ, kĩromũkinyĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ in the name of Jesus. Ũcio ũratũthikĩrĩria mũrwaru Mwathani e thibitarĩ, kũrĩ maratũthikĩrĩria me kũrĩa Kenyatta na thibitarĩ itiganĩte, Mwathani ndakũhoya Jehova Ngai hinya waku makinyĩre, ũtuĩke wa kũmahonia, maringĩre kĩama Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire Mwathani nĩ tondũ wa mũtũrĩre na magakorwo Jehova Ngai makinyĩte mũthia wao, Mwathani ndĩrakũhoya hau makinyĩte mũthia-inĩ wao ũrotuĩka kũmahe kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na mũtugi, wĩonanie na wĩgocithie. Na rĩu Ngai mwega na mũtugi, ndahoera atumia a ndigwa na ciana cia ngoriai ona ciana cia ndigwa othe, Mwathani Ngai ũrotuĩka wa kũmatetera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kũrĩa atumia a ndigwa mahinyĩrĩirio, Baba ũrotuĩka wa kũmarũĩrĩra, nĩ tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩrauga, ciana cia ndigwa na cia ngoriai kũrĩa ihinyĩrĩirio, Mwathani kĩrogo kĩa ũmũthĩ ũromaririkana, maheage gĩa kũrĩa Jehova Ngai. Atumia acio mararera ciana meika, Mwathani mũtũra muoyo ũromahe hinya, ũromaririkana Ngai, ũromambararia. Athuri acio mararera ciana meika, Mwathani ona ũramahe hinya, ũromateithia. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugu, nĩ twakũgoca na twagũtĩĩa, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Receive all the glory. Nĩ wega nĩ ũndũ wa Kameme na Media Max gwĩtĩkĩra tũkage haha rũcinĩ, Ngai gũkwambararia tũiguage kuma kũrĩ we Mwathani. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ndungata ciaku na kanitha waku thĩinĩ wa bũrũri wothe na thĩ yothe. Thiĩ na mbere kũhingũra mĩrango ya kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere Mwathani kũnenehio ona gĩthiĩ na mbere gũtuĩka gĩa gũtherema. Ngai mwega, mũkĩrogoci wothe in the name of Jesus twahoya na twetĩkia, amen and amen. Kabisa, very good morning gwa kameme kau ka mũingĩ. Nĩguo tuoka ihinda na ithaa rĩrĩa tũkaga kũnyitanĩra hamwe nawe nĩgetha twambararie Ngai na tũmũthathaiye, tũmũkumie, nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, nĩ Ngai ũringaga ciama, nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai wa tha nyingĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ tha ciake nĩ njerũ o rũcinĩ, na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda gwĩtĩkia Ngai atĩ kwĩna maũndũ merũ marekĩka, kwĩna maũndũ merũ megwĩkĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ this is a brand new day. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ Ngai atũhete, is a new chapter. Nĩ mũthenya Ngai atũnengereirie o ũguo tũhũ, ti tondũ wa kwĩrutanĩria gwitũ. Ririkana tuma toro kũndũ tũtekũiguaga, kũndũ tũgũkoretwo tũtarĩ thĩinĩ wa muoyo ũyũ, kũndũ tũtegwĩciragia. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta ya Ngai witũ, Ngai wa matu-inĩ. Ngai witũ, nĩ tũramũcokeria ngatho kĩroko kĩa ũmũthĩ, makĩria gũtũhe nginya mbura gũkũ Nairobi. Ndiũĩ kana kũu mũrĩ nĩ kũraura. Well, you have done me well. Lord, you have done me well. Done. Wakameme kau ka mũingĩ, thaa 10:22. A very good morning. Njĩtagwo PK Kamau wa Karitei. You have done Nĩ twagĩũka nĩgetha tũnyitanĩre nawe thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kwĩgagũra kĩroho. Ngwĩraga ũyũ nĩ kanitha ũtarĩ thingo, ũyũ nĩ kanitha ũtaratambũra ndini, nĩ tondũ nĩ kanitha wa Kristo. Jesus. Tũkaga tũkomanĩrĩria na tũkanyitanĩra nĩgetha tũthiĩ na mbere kũmenya Ngai makĩria. Paulo arauga atĩ ndĩrutanagĩria nĩgetha menye Kristo na nginya menye hinya ũrĩa wamũrutire mbĩrĩra-inĩ. You've done me well, Jesus. Hey. Mũthĩ Jehova Ngai nĩ ũnjĩkĩte wega. You have done me well. Ngai nĩ ũnjĩkĩte wega, nĩ ũhoneirie famĩlĩ, nĩ ũhete mũciĩ, nĩ ũhete thengiũ mũno. Mwena Ruthu Nyambura, Ngai aromũrathima mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe nani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngũgĩ wa Mololine na Ngũgĩ wa Njoroge, thank you so very much. Amore Amore na Elizabeth Wanjirũ, nĩ mũrĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa kanitha, na nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere gũtwarĩria na gũtwĩka maũndũ mega. Our God is so faithful. A very good morning kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ. Nĩ mũthenya mwega wa juma ine kana wa kerĩ, mweri 18 Januari, ĩĩ, 2022. Ngai nĩ ũrathiĩ na mbere agĩtwĩkaga wega, na mwaka no mwerũ mũno. Ah, mwaka no ũrathiĩ na mbere ũkĩhingũraga, na reke ngwĩre Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ atũigĩire irathimo nyingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Na njokie ngatho mũno nĩ tondũ wa we ũrathiĩ na mbere kwandĩka. 20014 nĩyo namba ya SMS. Ngũmĩrĩrie ngwĩre atĩ Ngai witũ e muoyo, Ngai witũ nĩ atũthikagĩrĩria, na he mũini wainire akiuga gũtirĩ dustbin ya mahoya. Koguo gũtirĩ ihoya ona rĩmwe ũkarũgamia mbere ya Ngai rĩgatuĩka rĩa kwaga gũkinyanĩra. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkĩra Mwathani age gũkũigua. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ athikĩrĩirie mahoya maku, Ngai nĩ athikĩrĩirie ũndũ ũcio wothe ũrenda Ngai agwĩkĩre. Nĩ araigua na nĩ eharĩirie gũkũringĩra kĩama. Mahoya mangĩ nginya wanahoya hitho-inĩ, wanahoya ona ũtekũmenya, ona ndweciragia nĩ magekĩka. Kwĩna maũndũ wanagwetera Ngai ũkarigwo kana hihi nĩ magekĩka, no wacũthĩrĩria thutha na ũrore harĩa Ngai agũkinyĩtie, nĩ ũrĩ na gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩ wega. Na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa kwĩgagũra kĩroho, nĩgetha tũke twambararie Ngai na tũmũgoce, tũmwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩko make, nĩ tondũ ũrĩa Ngai atwĩkĩire gũtirĩ mũndũ ũngĩtwĩkĩra. Nĩwe mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi, na koguo no wega gũthiĩ na mbere kwĩnyitithania hamwe nake. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga mũndũ ndakanetĩe nĩ tondũ wa ũtonga wa mbũri kana wa ng'ombe kana indo iria angĩkorwo e nacio, no mũndũ ũgwĩtĩĩa etĩe nĩ tondũ nĩ maumĩranĩtie ngoro na Ngai. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩ rĩtumĩranie ngoro na Ngai, nĩgetha tũmũmenye makĩria, nĩgetha akorwo akĩaria na ithuĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twagĩa ndũgũ na Mwathani, gũtirĩ hĩndĩ agatũhitha ũndũ ona ũmwe. Hĩndĩ ciothe nĩ arĩkoragwo agĩtũhithũrĩria maũndũ marĩa me mbere itũ. Ndakareka tũhobanĩrio nĩ caitani, ndakareka tũhobanĩrio nĩ thũ, nĩ tondũ nĩ tumĩranĩtie ngoro nake. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, hihi nĩ umĩranĩtie ngoro na Ngai, kana hihi nĩ mũrata waku mũkoragwo mumĩranĩtie ngoro, kana hihi nĩ wĩra waku mũkoragwo mumĩranĩtie ngoro, kana hihi ona hihi nĩ mbeca ciaku? No nĩ ngwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ o mũndũ o mũndũ erirĩrie kumĩrania ngoro na Ngai, nĩ tondũ hĩndĩ yothe mumĩrania ngoro na Ngai mũtũrĩre-inĩ ũyũ, makinya-inĩ marĩa ũgũkorwo ũgĩkinya rũgendo-inĩ rũrũ rĩ, nĩ ũrĩkoragwo wĩ hamwe na Ngai. Kwĩ mũndũ wonirio kĩoneki, na rĩrĩa onirio kĩoneki kĩu, akĩona he handũ mathiaga marĩ andũ erĩ. Andũ erĩ mathiaga, onaga makinya marakinya handũ ta mũthanga-inĩ, akona makinya mana, ũguo nĩ kuga nĩ andũ erĩ mathiaga. Na mathiathia agakora makinya maya nĩ mamwe nĩ maga, na akona ikinya rĩmwe rĩgĩthiĩ, ikinya rĩmwe magathiĩ, mũndũ ũmwe agakorwo agĩthiĩ, ningĩ akona nĩ makinya macio nĩ matuĩka ma andũ erĩ. Na rĩrĩa akoragwo akĩũria Mwathani, nĩkĩ gĩkĩ ũrenda kũnduta, nĩkĩ ũrenda kũnyonia atĩ andũ aya hena andũ erĩ, hagacoka hakagĩa mũndũ ũmwe, kũrathiĩ atĩa? Na Mwathani amwĩrire atĩ ngoragwo ndwaranĩte hamwe nawe, na rĩrĩa maũndũ maritũha na rĩrĩa gwakorwo kwĩna mathĩna, ngakuoya ngagũkua kĩnda yaya. Hau niho wonaga makinya, ikinya rĩmwe rĩathira, mũndũ ũmwe akona nĩ wa mwaga, nĩ kuga atĩ ngoragwo ngũkuĩte kĩnda yaya. Naguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai arogũkua kĩnda yaya nĩgetha ndũkahobanĩrio nĩ makũmbĩ. Ngai arokũnyita na agũkue nĩgetha ndũgatuĩke wa kũcinwo nĩ mwaki. Moritũ mothe mangĩũka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, twĩna Ngai. A very good morning, gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ, thaa 10:31. Njĩtagwo PK Kamau wa Karitei, ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani. Ngakena nĩ tondũ wa Ngai kũnjarahũra na kũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo, na makĩria gũthura gatagatĩ-inĩ ka aingĩ, na nganyiha mũno makĩria nĩgetha ngorwo ndĩrĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩaria kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha ngorwo ngĩramata tabarĩra ĩno ya kwĩgagũra kĩroho mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya favor ya Ngai na ndahoya ũhoti wa Mwathani nĩgetha Ngai ahũthĩre kũringana na wendi wake. Ona ndungata ya Ngai ĩgĩũka, Ngai arotũhũthĩra nĩ tondũ wa gũkinyĩra ngoro nyingĩ iria cingĩkorwo cinamĩte mũthenya wa ũmũthĩ, in the name of Jesus Christ. Thaa 10:31, gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series, na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kabisa, gwa Kameme kau ka mũingĩ, thaa 10:33, na rĩu ndĩrenda gũkũmenyithia merĩ matatũ megiĩ K24 Plus app. Ĩ, rĩu kwĩna njĩra njerũ mũno ya gũkenera video iria wendete mũno o kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ, nĩ tondũ rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports, entertainment, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya redio o yothe ĩrĩa wendete, o hamwe na tabarĩra cia TV, na ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu, K24 Plus app peke yake. Rĩu kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka no kũ-download app ĩno thĩinĩ wa Google Play Store na thĩinĩ wa App Store thĩinĩ wa thimũ yaku, nĩgetha ũthiĩ na mbere gũkenerera mwago ũyũ wa K24 Plus app. Kabisa, nĩ twagĩũka na nĩ twakinya mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mweri 18 January 2022. A very good morning. Ngai witũ arokĩrurumũkia ngoro yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kiugo gĩake. Kiugo kĩa Ngai, Bibilia yugaga atĩ nĩ rũhiũ rũtemaga mĩena yerĩ. Ngoro yakwa Jehova ndikaobanĩrio nĩ mamũhuro wa riũa, ĩria ngoro yakwa Jehova. Kabisa, na ngĩkũnyita ũgeni o rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ, akĩrĩ mũthenya wa Tuesday o ta mũtugo, na rĩu nĩ mwaka mwerũ, na ndungata ya Ngai nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio gũkũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Happy New Year. Happy New Year, my brother. Nĩ rĩu kwĩgagũra kĩroho, tũtionanĩte mwaka mwerũ. Ĩĩ, tũtionanĩte mwaka ũyũ mwerũ. Ĩĩ, na nĩ mwaka mwega ũrambĩrĩirie wega. Very true. We thank God nĩ ũrambĩrĩirie ona kabura kega. Ũngĩona kũndũ kũraura January. By the way, Ngai nĩ atũhete mbura January yanerwo nĩ kũringana na wĩtĩkio wa andũ rĩ. January nĩguo mweri ũrĩa andũ matendete. No harĩ Ngai, seasons are seasons. Seasons are seasons. Na kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ makĩmena January nĩ tondũ wa mĩago ĩrĩa ĩrarĩ ho Dithemba. Nĩ mĩhũthĩrĩre. Rĩu mĩhũthĩrĩre nayo January ĩgetia. Januari ndĩkoragwo ĩ nditũ. Aca. Tondũ kũrĩ ona andũ matamĩiguaga. Ĩ nĩ ma. We ũmĩiguaga nĩ kũringwo nĩ ithaa. Wahũthĩrire cia Januari Dithemba. We wahũthĩrire cia Januari Dithemba, especially ta ihinda rĩrĩ tũkĩrĩ na setup ya gĩthomo ĩrakanganya mũndũ kidogo bũrũri-inĩ rĩ. Ĩ, ona mũndũ aramenya mwana arathiĩ. Ona mũndũ aramenya class four mwana rĩ. arathiĩ 4 kana 1 kana kĩ. Ĩ. System ĩyo ĩgakorwo atĩ tũrarĩkia thigũkũ mwana arokete thukuru. Imagine. Nĩ tene nĩ twarĩkagia thigũkũ na ũkaigua mwĩna wiki ĩngĩ ĩmwe Ya gwĩbanga. kana igĩrĩ Ĩ. ya kwĩbanga. Mũgakorwo mwahũra kĩrĩiũ. Yes, rĩu thaa ici mwana ararĩkia thigũkũ Yes. ta ũmũthĩ rũciũ aroke thukuru. Agathiĩ akĩrungaga cabaci. Rĩu maũndũ macio rĩ Ĩ. nĩo ona nĩkĩo ona rĩu mwana ũyũ araumire kũrĩa Yes. coke acoke thukuru. Ĩ. Ũngĩ uniform rĩu nĩ cia mũrega. Ne. Rĩu ũgũre uniform, ũgũre nguo, ũgũre iratũ, ũgũre ndũ, ũgũre mabuku. Bithi nĩwe ĩyo. Bithi nĩyo nĩ ĩgwetereire. Nyũmba nĩwe rent. No mweri nĩ mweri. No ũrĩ ũmwe. I seasons are seasons. Iticenjagia. Na mbere ya maitho ma Ngai. Ĩ nĩ ma. Seasons iticenjagia. Otherwise nĩ ndakena. Ona ndakena mũno gũkuona Januari ĩno. Nĩ kũroka. Nĩ kũroka. Na gũkuona mũthenya wa Sunday. Yes. Ngai arogĩkarathima nĩ tondũ nĩ wagĩtũcerire kũrĩa gwitũ cathedral. By the way, ona ira nĩguo ndĩreraga andũ gĩko kĩu nĩ gĩko kĩa magegania mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ndonaga athuri acio na atumia ta mũthuri Douglas. Agĩũka kũgĩra mũtu. Kũrĩa Gatũndũ rĩ. One. Twĩkaga ũguo maita merĩ mweri. Tondũ niĩ nĩ ndĩ akristiano arĩa maikĩtie mĩaka mũno. Nĩguo, ya. Arĩa twĩtaga andũ akũrũ. Ĩ, metagwo senior citizens. Senior citizens kana senior congregants. Yes. A gwakwa. Ndĩna makĩria ma atumia na athuri akũrũ makĩria ma 30. Ĩ, wa. Arĩa mathomaga gwakwa. Yes. Kaigua mũndũ ena mĩaka 90. Ũngĩ 95, Yes. 85. Ĩ. Ndĩna akristiano arĩa akũrũ mũno. Na tene rĩ, andũ nĩ manyũrũragia mũno kanitha witũ wa Idi. Ĩ. Kana wanyita? Rĩu baba arĩ chairman. Ĩ. Ĩ. Baba arĩ chairman wa Idi akitingia. Ĩ, kũrĩa gĩtingia. Na Yes, kũrĩa Eldoret. Kũrĩa Eldoret. Ĩni. Andũ nĩ matũire mahũthĩtie kanitha witũ mũno wa AIPCA. Yes. Na kũhũthĩra kiugo atĩ ũthomagwo nĩ tũcũcũ na tũguka. Ĩ. Ndikana wanyita ciugo icio. Mena mĩkwanjũ. Ĩ. Ĩ. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndatwarirwo kũrĩa Gatũndũ rĩ. Yes. Ngĩenda kũrehe a new perspective about an aged person. Ĩ, nĩguo. Tondũ mũndũ mũkũrũ rĩ, wamũrora ndũbatiĩ kuona mũndũ ũrakũgia. Aca. Ũbatiĩ kuona mũndũ wĩna experience wĩikaire thĩ. Ĩ. Ngũrũndi. Ũbatiĩ kuona thahabu ĩikaire thĩ. Yes. Wĩkũigua mũndũ na mĩaka 90. 95. Ta rĩu mũthuri ũmwe ũrĩa wĩ mbuĩ mũtwe mũtheri, ũrĩa wĩikaraga haha thutha kanitha-inĩ gwitũ. Yes. E mĩaka 95. Mĩaka 95 rĩ. Yes. Onaga experience ĩikaire thĩ. Ĩ, nĩ ma. Wona horeirie akũrorete ũguo rĩ. Oĩ maingĩ. Nĩwe araiguĩra tha. Ĩ. Ĩ. Mwanake. Tũrahunjia na ndũkinyĩtie bote. Nona hau rĩ. Nona hau rĩ. Ũtigĩtie mĩaka ĩngĩ 70. Mũndũ ũcio akũrora kana mũtumia ũcio mũkũrũ. Yes, yes. Onaga experience ĩikaire thĩ. So, niĩ ngĩmatua thahabu. Ĩ, nĩ ma. Rĩu ithuĩ tũkoragwo na program ĩyo. Okay. Tũmaheaga irio twice per month. Wiki ya mbere na wiki ya mũico nĩgetha ici ararĩaga rĩ. Yes. Igĩthiĩ gũthira rĩ. Akorererwo nĩ ici ingĩ. Wow. Ĩ. Ũguo mũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ agatĩra kanitha. Ona thirikari ĩngĩcererwo kũheana cia andũ akũrũ. Ona ĩngĩcererwo kana age, ona kana age gũcererwo nĩ mũndũ. Yes. Ena irio. Yes. Na ndũkahenio Kamau no ũhunjĩrie andũ akũrũ matarĩ ahũnu makũigue. Matingĩkũigua. Ĩĩ, ningĩ nĩ Bibilia yathanĩte. Ĩĩ. Ũguo twĩkaga rĩ, nĩ Bibilia yathanĩte. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, rĩai wega. Ĩĩ. Ndikana wanyita. Yambagia na rĩai wega. Ĩĩ. Cokai mwĩthambe. Wĩhumbe nguo njega. Ndũngĩhumba wĩ mũhutu. Ĩhĩ. Ũcoke wĩhake maguta. Yes. Ndikana Okay, wanyita. ndanyita. Ona Daudi rĩrĩa arĩkirie gũcakaya rĩ, augire rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwana ararĩ mũrwaru rĩ, nĩ ndĩracakayaga na nĩ ndĩrahoyaga Ngai tondũ nĩ ndĩrona no amũiguĩre tha. Twararĩ na mwĩhoko mwana no okĩre. No rĩu tondũ nĩ arĩkĩtie gwĩtwo rĩ, nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũrĩa wega, ndethambe na ndĩhake maguta. Very true. Nĩkĩo wonaga tũmaheaga mũtu, tũkamahe mũcere, tũkamahe maguta ma kũruga, tũkamahe gĩbiriti. Citarĩ kĩrugwo, citarĩ kĩrĩa ciĩ njĩthĩ. By the way, mati na cumbĩ. Tũkamahe cumbĩ, tũkamahe thamuni, na tũkamahe maguta ma kwĩhaka. Na tũracoka tũramatwarĩra tissue. Rĩu tũracoka nayo ũroka na tissue na rori nĩ tondũ mũndũ akĩrĩa no arĩkĩhũtha. No nginya arĩhũtha. A great program there. Yes, rĩu gatũndũ tũikaraga ũguo. Very true. Ihinda rĩa gũkorwo kuo, tondũ kanitha witũ mũndũ akĩhũra transfer. Ĩ, wahota gwĩkora kũrĩa gwitũ mũrũnyu. Ona ndakorwo kuo noguo ngeka. Noguo geka ũkore tondũ mami wega wa kũgĩa na mũndũ itĩ. Wega wa mũndũ twaranaga nake. Na mami ahota kũnjĩra ko ndangĩra Pastor Mary ndangĩhũrwo transfer arehwo mũrũnyu. Yarehwo ngacura. Kĩonage maguta. Yes. But that is the true gospel. Noguo nĩguo Jesu augire. No nginya tũhunjie ũguo, Kamau. Ĩ, nama nama. Kĩhunjio kĩmwe ti practical. Ah, yes. Ti kĩhunjio gĩothe gĩkoragwo gĩ practical. Ah, aca. Gĩ theory. Gĩ theory. Gĩ theory kana theological. Mũndũ mũhũtu rĩ, ndũngĩmũiguithia nĩ kũrĩ Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũngĩmwĩra. Mũndũ mũhũtu rĩ, ndũngĩmũiguithia wega kana ũmwĩrĩre kĩndũ. Kana ũmwĩre thiĩ. Mũndũ mũhũtu ndũngĩmũikaria thĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, there is a new heaven coming down. There is a new beginning. Wĩnyita ũramwĩra there is a new beginning na njoka ĩtiranĩtie na ini ndangĩigua ũndũ. Yes. You know, nĩ tũrĩ wĩnyerekia ũrĩa twĩnyerekagia ta Akristiano. Ĩ, nĩ ma. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, ũkĩhunjĩria andũ cia matu-inĩ rĩ, ririkana ndũramahunjĩria wĩ matu-inĩ. Aca. Ũramahunjĩria wĩ thĩ ĩrĩa ĩrĩagwo, ĩrĩa ĩnyuagwo, na ĩrĩa ĩhumbagwo. Ĩ, na ĩgethambwo. Ũramahunjĩria wĩ thĩ ĩrĩa ĩthambagwo, tondũ angĩaga gwĩthamba thikũ 2 nĩ atogina ndikana nanyita. Ĩ, nama nama. Maũndũ mangĩ tio theory. Marabatara practicality. Na mũndũ mũhũtu rĩ, ndũngĩtinda ũkĩmwĩra receive. Aca. Mũndũ mũhũtu endaga irio nĩgetha agũthikĩrĩrie. That is true. Na he mũthũngũ wekĩte research akiuga mũndũ mũhũtu rĩ, akoragwo e mũgũrũku 5%. Na kũhiũkĩrwo kũngĩ. Na nĩkĩo wonaga ta rĩu mwĩ mjengo ũhũte biũ. Yes. Ũcoke mũtumia wa gĩtheri oke na indathi agwĩkĩrĩre ũrĩe gatagatĩ ka andũ arĩa marĩa rĩ, no ũrĩigua mũndũ wa kũria atĩ ũkugaga atĩa. Marĩkia kũrĩa. Tondũ nĩ he ũndũ ahingũka. Nĩ apũcire. Nĩkĩo kwĩragwo a hungry man is an angry man. Very true. Mũndũ mũhũtu nĩ mũrakaru. Ĩ, nĩ ma. So ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩmũiguithia. Ĩ, nĩguo, nĩguo. Reke ambe ahũne mwarie. Ahũra nĩ akũnyita. Ahũna ũkĩnyita. Ĩni, ona njoka igũkĩhorera na tuthi. Mũthenya ũmwe Jesu rĩ, agĩthiĩ ũrĩa athiaga akĩhunjagĩria andũ. Yes. Na Jesu akĩguũkĩrwo atĩrĩrĩ, andũ aya manyumĩte thutha rĩ, matinyumĩte thutha nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa ndĩmaheaga, manyumĩte thutha nĩ ũndũ wa mĩgate ĩrĩa marĩaga ndarĩkia kũhunjia. Aha. Nĩ amenyete. Ũguo korwo wĩ hau na wĩ mũhunjia mwenzangu. Yes. Na nĩ ũtũraga ũraga Ngai, kaĩ Ngai ũtaheaga acirika ta atungatĩri arĩa angĩ methere gĩa kũrĩa nĩ megũka. Thiĩ bakery gũra mĩgate. Reke kanitha waku ũmenye atĩrĩrĩ, warĩkia service nĩ kũrĩagwo. Yes. Ona reke ciana ciĩranaga mina endaire church na kwana mkate saa 8. Inakurangwa. Tondũ ũngĩhũnia Kristiano Very true. kana ũmethere ũndũ mangĩkĩhũna. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ ti othe, to ti othe, Ĩĩ. ti othe makĩrĩ agiĩki. Ti othe akũrũ. Ti othe akũrũ na ti othe marĩkĩoya mũtu ũrĩa. Ĩĩ, nĩguo. Ũngĩhota kũnyita Sunday school. Aha. Sunday school rĩ, ta rĩu kũrĩa gwitũ tũmarugagĩra ũcũrũ na mũgate. So marĩkia service yao rĩ, maikaraga othe thĩ. Okay. Naigua nĩ mahunjĩrio na maheo kĩrĩra gĩa kanitha. Makaheo gacũrũ na tũmĩgate. Mwana ũcio ndũrĩmuona akĩgia nyina. Ndangĩmũgia. Tondũ twahũra gĩkombe gĩa ũcũrũ Nĩ nja. na slice ta 4 cia mũgate. Nĩ gũtũha gũtũha. O hau aikarĩte no gũcoka mamu ariũkĩrio kĩrĩũkĩra nyina akiuma service. Akĩbaroka gũkĩrio nĩ manyina manyue ndawa cia toro. Nanyita arĩa angĩ magĩũkĩrio maheo ndawa nĩgetha mariganĩrwo kana nĩ gũkũrĩagwo. Ndagũthaitha. Ranji ĩkorwo yahĩtũka. Nama nama. So ona tũkĩhunjagia Ĩ, nĩguo. affairs cia Akristiano. Yes, yes. Nĩ iroragwo tondũ Akristiano me thĩna ũmwe, Kamau. Matingĩkwĩra nĩ maragerera ruo. Aca. No wĩ mũtungatĩri sharp kũmarora na maitho nĩ ũkũmenya mũkristiano waku mũbataru. Very true. So I thank God nĩ ũndũ wa Sunday ĩyo twagĩire. Wow, it was awesome. Na onewe ĩngĩ ũgatũkĩra ona kanyamũ. Onewe ĩngĩ niĩ nĩndĩrakwĩrire atĩ maigoya. Yes. Maigoya nĩ hapana. Maigoya matikũhũthĩrwo rĩngĩ. Niĩ nĩ ndĩrehaga tissue cia athuri acio na atumia. Yes. Hĩndĩ yothe megũkorwo mekuo. Na tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ arĩa othe makĩrutire nĩ aingĩ mũno na tũgũkĩmacokeria ngatho. Yes. Hau later. Na mũthikĩrĩria wa Kameme Gakombe kau ka mũingĩ twĩ gũkũ na Pastor Ben kuma kũrĩ AIPCA Gatũndũ North North. Gatũndũ South. Ĩrĩa nĩ South. Ĩhĩngĩcaga. North na South rĩ, Ĩĩ. nĩ citũ ciothe tondũ ĩyo nĩ diocese ĩmwe. Nĩ ĩmwe. Gatũndũ North na South nĩ ĩmwe, nĩ diocese ĩmwe. Okay. No rĩu niĩ rĩngĩ mwena ũyũ ũngĩ. Ĩĩ. No rĩu tondũ nĩ niĩ general secretary wao Gatũndũ rĩ, rĩu akĩona niĩ nduĩkanagia guothe kuma o Gatũ kuma haha mwĩtaga Kenyatta Road nginya handũ hetagwo Makohokoho. Ĩĩ, kũu nĩ Gatũndũ North kũrĩa rũgongo. Kaĩ gwetwo ta kũrĩa Cimahoho? Kũu gwĩtagwo Gĩthobokoni. Gwĩtagwo Gĩthobokoni. Rĩu niĩ nduĩkanagia guothe. Nama nama. Na ngagĩkena mũthikĩrĩria, niĩ njĩtagwo Pastor Ben. Kabisa. Na hunjagia kũrĩa AIPC Gatũndũ Cathedral. Hallelujah. Parish yakwa ĩtagwo Mũthũrũmbĩ. Ĩĩ. Mũthũrũmbĩ Parish. O Mũthũrũmbĩ Parish. Ĩĩ. Na ndakenire muno kuona Pastor Kamori. Ĩĩ. Etagwo Reverend Samuel Kamori Nguma. Reverend Samuel Kamori. Ĩĩ, na Pastor Muthungu, Kimani Na Muthungu. Pastor Kimani Muthungu. Ĩĩ. Na nĩ Muthungu. Ah, biũ. Akoragwo e Muthungu wa biũ. Na Muthungu wa true. Tũikaraga nake ũguo twamũheire Gĩkũyũ akĩriganĩrwo nĩ gĩkwao. Ĩĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ Kamau arĩ mũthenya mwega. Yes. Nĩ ndarĩ na bata mũno wa twambanĩrĩria. Ũmũthĩ nĩ mweri 18. Ĩĩ, mwaka ndũthiĩte mũno. Mwaka ndũthiĩte mũno. Yes. Na nĩ ndarĩ na bata mũno twambanĩrĩrie mwaka Yes. ũkĩambia. Ĩĩ. But I thank God mwaka ndũthiĩte. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ ciugo iria tũrenda kwambĩrĩria, ũririkane tũrĩ na sermon tũholdĩte. Ĩĩ. Nĩ tũrĩ na sermon ĩrĩa twaragia ya kĩrumi. Ĩĩ, ndĩathirire. Tondũ twaumire kĩrathimo, tũgĩũka kĩrumi. Yes. Harĩa twaragĩria kĩrumi rĩ, Pastor Ben agĩgĩcemania na tũũndũ tũrĩa tũrakĩrĩkĩrĩire. Ĩĩ. Ũhoro ũcio no tũgũthiĩ na mbere naguo. Ĩĩ, nĩguo. No mwaka ũkĩambia rĩ, ndikuona arĩ gĩtũmi kĩega twambĩrĩrie na sermon ĩyo. Ĩĩ. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria about commanding my ear. Tũgũkorwo tũkĩheana insight cia gũkorwo ũrĩ na positive attitude ya gũtũra mwaka ũyũ wa 2022. 22. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mwaka wa 2021 watũritũhĩra ithuothe. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtanahutio nĩ mwaka ũcio wathira. Very true. Gũtirĩ kĩndũ gĩtanagiĩka. Nginya nyamũ. Nginya nyamũ. Ĩĩ. Nĩ mwaka ũcio wathira. Ĩĩ, nĩ ma. Mwaka ũcio wathira nĩguo andũ amwe maruzi mawĩra mao. Very true. Mwaka ũcio wathira nĩguo andũ amwe mahinga biacara ciao. Mwaka ũcio wathira nĩ kũ nginya andũ matigana mĩciĩ. Ĩĩ. Very true. Nĩ ũndũ wa mwaka kũritũha. Ĩĩ. Mwaka ũcio wathira nĩguo andũ matahwo. Nĩ mwaka wa tũgia mũno. Mũno, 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 mũno. Na nĩ mwaka wa ritũhĩra rĩu tiga we. Nginya thirikari yũnganagia magoti. Ĩĩ. Ĩgakinya handũ. Ĩgakinya handũ ĩkauga nĩ ĩrenda rĩu nĩ kũritũhire. Ĩkenyita ta ka emoji kangĩgakorwo ka WhatsApp. Kenyitaga mũtwe ũguo na gakaruta karũrĩmĩ nja. Ĩkauga. Ũkona gaka kambata kĩrĩma gĩtarĩ. You see, Yes. nĩ mwaka ũtanathakarĩra mũndũ ona ũmwe. Nĩ ma. No rĩu mwaka ũyũ wa 2022, Ĩĩ. rĩrĩa tũrawĩingĩrire, ũngĩũthikĩrĩria tũkĩũgweta mwaka wa 2022, that is a double portion. Is a double Two, one. two. Yes. Ũyũ nĩ mwaka wa kũrĩhwo kĩrĩa tũrateire mwaka ũcio ũrathirire. Hallelujah. Ũyũ nĩ mwaka wa kũiguĩrwo tha maita merĩ. Ĩĩ, nĩguo. Iria ciragire kũiguanĩrwo mwaka ũcio mũthiru. No rĩrĩ, Yes. mwaka ũyũ na tũkĩiguagĩrwo tha rĩ, we wĩna positive attitude ya kũingĩra. Ĩĩ. Tondũ Kamau rĩ, ũtangĩcenjia mentality yaku rĩ, Ĩĩ, nĩ ma. maũndũ megũikara marĩ o makũrũ. O ũrĩa mahana. O ũrĩa mahana. Very true. Ndikana wanyita. Ĩĩ. Kamau ũmũthĩ ũyũ rĩ, mũngĩcemania na mũndũ ũrĩa mwathomaga nake, tiga ũmwĩrire nĩ waruire na aketĩkie na aikara na attitude ĩyo. Ĩĩ. Angĩkuoya na attitude ĩrĩa akuonaga nayo cukuru, One. angĩona kĩhĩ fulani kĩaraihire. Ĩĩ. Kĩarĩ na mĩtugo mĩũru. Kĩarĩ na mĩtugo mĩũru, kĩaraihire. One. Ndigana ũranyita. Tũngĩcemania na mũndũ twathomaga nake rĩ, Ĩĩ. ndĩmwĩre by the way niĩ nĩ ndamũrirwo na ngĩtuĩka mũtungatĩri hunjagia kanitha witũ wa AIPCA. Ĩĩ. Atangĩcenjia attitude yake muonere-inĩ wa maũndũ makwa rĩ, angĩona kĩmũndũ makoragwo nakĩo cukuru kĩaraihire Ĩĩ. na gĩgĩthamba. One. Just that. Na nĩkĩo wonaga rĩrĩ, andũ arĩa matatĩĩte andũ rĩ, mamoyaga na kaũndũ karĩ na hau. Kana harĩa mbere. Nĩo matũraga past-inĩ ya andũ acio. Nĩo matũraga metaga Pastor Ben we Kengei. Mwathomaga nake. Tondũ mwathomaga nake. You see? Ndangĩgũtambũra. Ndangĩgũtambũra. Ona ũmũthĩ ũyũ kũrĩ nginya mũndũ president angĩhetũka na harĩa mũtomo One. Auga, "We nĩ kĩĩ we Uhuru Muigai?" To mathomaga nake. Tondũ mathomaga nake. Ĩĩ, nĩ ma. No nkariganĩrwo mũndũ ũyũ rĩ, rĩu gĩ stature na gĩ kĩrathi rĩ na gĩ standard rĩ, no korwo mathomaga nake. Ĩĩ, nĩguo. No amenye ndũngĩmwĩta o ũguo. Ĩĩ, nĩ mũcenju. Ti mũndũ o ũguo. Nĩ ũkũhihinywo. He handũ ũkũhutio. Ĩndĩ. Thigari ikoragwo ithomeire ciĩ wika. Hatirĩ mũndũ ũngĩ ũhoĩ tiga ona Ngai. No na mũndũ wa ũrĩa ahutio. Na reke ngwĩre, mũthigari angĩkũhutia hau rĩ, One. Wĩkĩragwo kuburi na kanyamũ harĩa magũkanyĩra. Nĩ andũ aya mateng'eragia ngari cia msafara wa mũnene. Ĩni. Mũnene rũgama, we mũnene njikĩria kaya. He handũ mahutagio akarũgama hau mathaa maya, ũgakora nginya msafara nĩ ũthirire, andũ othe nĩ meherire, nĩ kũrathuthua. Arĩa oheni na president engineer. Nĩ kũrathuthua, nĩ kũrathuthua, no ũrĩ o hau na ũngĩkĩrwo kuburio nĩ thigari iria iteng'eranagia na nene, ũrĩa ũkugaga ndũtigaga nginya ũrĩhingũka haha. Rĩu ũrĩtigaga ũkiuga mũnene, mũnene. Hau ũrĩhingũka after mathaa maya, after mathaa 2. Hau nĩ thigari ithomeire. Ĩĩ, nĩ ma. Mũrata wakwa ũgwĩtwo Mũhĩndĩ Exhauster rĩ, mũthenya ũmwe president nĩ arĩ kũrĩa Gatũndũ na nĩ kwarĩ na ndumo ya kameme kũrĩa Turako, hĩndĩ ĩrĩa Turako yakĩrĩ hwĩ hwĩ hwĩ. Mũhĩndĩ Exhauster rĩ, nĩ ũrĩmũhe karũgano kau. Gũgĩtuĩka Amerika nĩ magĩkinyĩte o gatene. Angĩrigithia. Angĩrigithia. Na twakĩrĩ hau na Mũhĩndĩ, twarĩ na Mũhĩndĩ na Njogu na twarĩ na Kĩgia na John de Matthew the late. Rĩu nĩwona njamba icio othe president nĩ aracimenya. Andũ aya a president rĩ, nĩ moĩ body language ya president. One. Angĩmenya mũndũ na atuĩke willing kũmũgeithia, matirĩ thĩna. One. Hĩndĩ ĩrĩa amonire maikarĩte me hamwe rĩ, Njogu na Ndemethio na Kĩgia rĩ, nĩ okire na ihenya. Rĩu niĩ rĩ, na niĩ ngĩkĩgwĩra tondũ ndakĩrĩ metha ĩrĩkũ. Iyo. Rĩu tũkĩgeithio, hĩndĩ ya Mũhĩndĩ haraihu onire nĩ kũgeithio tũrageithio rĩ, na thigari itimũĩ cia mũnene rĩ. Tondũ twabangĩte raini na twarĩ andũ aingĩ rĩ, president arĩkia gũtũgeithia rĩ, Mũhĩndĩ rĩu nĩ ageithirio. No ngeithi ciake. No nĩ uga ũcio ti president wamũgeithirie. Rĩu nĩ ageithirio, no president angĩmũhihinya ũguo guoko. Arĩ raini-inĩ. Mũndũ arĩ raini-inĩ. Rĩu twaneo moko auga atĩ nĩ ndageithirio, no president agĩkũgeithia guoko haha gũcemania na kwambekaga. Ndikananyita. Augire president agĩkũgeithia haha hacemanie na hagambeka. One. Haha. Kũgondorwo. Wara tũtũ tũna tũgeithanie, tũtũ tũna tũgeithanie tũtũ. Nĩtagũkũnja ibuku. Na tũgambeka. Nda thimũ ĩyo yaku ĩrĩ. Yes. One. Nĩ tondũ rĩrĩ, ũgĩtonya handũ no nginya ũkorwo meciria maku mothe nĩ marenda gũthiĩ ho. Ĩĩ, nĩma nĩguo. Nĩ kĩĩ gĩgũtũma mwaka ũyũ ũtũigue? Maũndũ nĩ marĩ matũ. Ĩĩ, nĩguo. Very true. Kamau, maũndũ nĩ maragĩrio na makaigua. Gũtirĩ kĩndũ gĩtaiguaga. Gũtirĩ situation ĩtaiguaga. Ĩma nĩguo. Na we ũratũthikĩrĩria, mũthikĩrĩria, maũndũ mothe maku makomete rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Very true. Ũtonga waku wothe ũkomete perspective-inĩ ya mĩario ĩrĩa weyaragĩria na ciugo iria we wĩĩtaga. Ũngĩĩta useless, ũgũtũra wĩ ũguo ũhana. You are right. Mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kwĩyarĩria. Mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kwarĩria situations. Ĩĩ, nĩ ma. Mũirĩtu ũrĩa wainĩte 2020 rĩ, Etagwo Sioki. Syokimau etagwo etagwo ũcio. Siombua. Ĩĩ. Ainire akiuga atĩ 2020 nĩ mwaka wake. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu ndĩraiguire nĩngiuga mwaka ũyũ wa 2022 rĩ, no wake, no rĩu ũyũ ndĩrapangwingwi. Ũtaretegera gũpangwa. Ĩĩ, ũyũ ndegwĩtĩkĩra gũpangwa. Yes. Ciugo imwe mũndũ eyaragĩria rĩ, Ĩĩ nĩguo. Nĩ cia bata. Na kama ũngĩgakora ngĩĩta marĩtwa rĩ, tigana na niĩ, tondũ feeling yakwa ya na thĩiniĩ ĩkoragwo ĩ personal, ti ya multitude. Ĩĩ nĩguo. Ũrĩa njiguaga na thĩiniĩ rĩ, we ndũngĩmenya. Na kĩrĩa mũndũ aiguaga na thĩiniĩ rĩ, kĩu nĩkĩo we. Thamiri ya mũndũ nĩyo mũndũ. Kamũngĩ kaigua thamiri yaku yakwĩra ndũkagere haha. Tiga kũgera. Tiga kũgera, tondũ rĩrĩa ũrĩgũthwo ngeta, ũriugaga atĩrĩrĩ, Nĩngũigua. "Na nĩngũigua- Nĩngũkaiguĩrĩire." Nĩngũkaiguĩrĩire, nĩngũkaiguĩrĩire, ndibatiĩ kũgera ha. Mũndũ ũyũ wana thĩiniĩ rĩ, ahana ciana. Ciana thukuru ciĩtagwo nĩ mwarimũ, ikorio atĩrĩrĩ, "When you grow up, what would you like to become?" Oh yes. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakũra rĩ, ũkenda gũtuĩka kĩ? Ĩĩ nĩguo. Ciana icio ciothe itugaga ũndũ same. Aca. Kũrĩ ugaga doctor, kũrĩ ugaga pilot, kũrĩ ugaga teacher, kũrĩ ugaga police, Na ũngĩ ndereba wa umoina. Kũrĩ ugaga atĩrĩ, driver. Nganya wa nganya. Wa nganya. Na ciana icio ciothe rĩ, gũtirĩ mwana ũkoragwo ahĩtĩtie. Aca. Ona ũrĩa ũkararagia meciria-inĩ ma mwarimũ, ũngĩra mwarimũ angĩra mwana ũcio, "Hapana, chagua ingine, huwezi kuwa pilot." Huwezi kuwa hiyo. Angĩrũa esteem ya mwana ũcio kuma ewanu Very true. nginya mwana ũcio eiti. Ĩĩ nĩ ma. Rigano nanyita. He mwarimũ wĩraga ciana atĩrĩrĩ, "Wewe hautaenda mahali wewe, ile unakaa wewe." Wewe. Harĩ ũngĩ wetagwo Mr. Gĩthua twĩraga, "Let me not lie to you. Not all of you will be doctors. Some of you will even die. Some of you will be No thieves." mwarimũ ũcio nĩ kũhĩtia ahĩtagia, tondũ oragaga esteem Very true. ya andũ mena ambitions. Kĩrĩa ũngĩka kĩũru maica-inĩ maya nĩ kũragĩra mũndũ esteem Nĩ ma. nena ambitions, tondũ andũ makoragwo marĩ ambitious. Ndikana ũranyita? Yes. Na nĩkĩo niĩ ũmũthĩ rĩ, nona andũ aya tũroraga ateti, kwĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, "Ah, ũyũ ndangĩingĩra." Ndũbatiĩ kwaria mĩario ĩyo. Ĩĩ nĩ ma. Reke arũgame age kura, tondũ nĩ mũndũ ambitious. Very true. Reke arũgame aimwo kura. Na we nĩ ũremetwo nĩ kũrũgama. Na we rĩ, ũrauga atĩ ndangĩingĩra rĩ, ndũrĩ wageria gĩtĩ ona kĩmwe nginya kĩa mũnanda. Ĩĩ, nginya courage ĩyo ya kuga nĩ ũkũrũĩrĩra. Nginya courage yaku nĩ ũkũrutaga poster gaku wĩkĩre bũthiti-inĩ ya thitima. One. Ambitions rĩ, nĩcio idrivaga mũndũ. Mwaka ũyũ tũgũtwarithio nĩ ambitions. Ĩĩ nĩguo. What are we achieving or what do we intend to achieve in 2022? That is true. Rũrĩmĩ rwaku rĩ, ta humbũria Proverbs 18 kana Thimo. Ĩyo nĩ Thimo 18. Thimo 18. Ta hingũra Thimo 18 mũhari wa 21. Yes, Thimo 18 mũhari wa 21. Na reke ngwĩre, hinya rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya mũnene mũno. A tongue is the key or the opener to greater things. Rũrĩmĩ rĩ, nĩruo rũhingũragĩra maũndũ mothe manene. Andũ arĩa managa mĩeke rĩ, matimĩagaga tondũ nĩ maririe na gũtũ. Aca, nĩ rũrĩmĩ. Mamĩagaga tondũ rũrĩmĩ rwao nĩ rũinainire. Ĩĩ nĩguo. Ũtanainainia rũrĩmĩ kanua-inĩ gaku, ona kaba ũrũbucabucie, ũmerie kĩrĩa ũkwendaga kuga, angĩkorwo nĩ gĩkũnyarira Ĩĩ nĩguo. attitude na ambitions ciaku na cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Very true. Ndikana ũranyita? Na nĩkĩo gĩtũmaga wone Kamau rĩrĩa Ngai atũmbire rĩ, ekĩrire matũ hakuhĩ na kanua. Ngai arĩ na ũhoti wa gwĩkĩra gũtũ haha ndira. Ĩĩ, kana thũng'wa-inĩ. Ona kana haha gatembe-inĩ haha, gatende-inĩ. Ĩgetagwo cgwĩmbĩ. Ngai atĩ handũ atangĩekĩrire gũtũ. Ngai arĩ na any authority ya gwĩkĩra gũtũ nginya iru-inĩ. Ĩĩ nĩ ma. No ekĩrire gũtũ gataga hakuhĩ na matũ na kanua, na agĩkĩra matũ mĩena yerĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩ tũnua twĩrĩ. Aca. No mũndũ wĩ matũ merĩ. Ngai agĩkĩra matũ mwena ũyũ na mwena ũyũ, nĩgetha ciugo iria waria cia mbere rĩ, we itanaiguo nĩ mũndũ ũngĩ rĩ, Ũkamba we nĩwe ciigua. weigua ũrĩa wauga. You are the first person to hear what you say. Ĩĩ nĩ ma. Ona arĩa ateti maragia gũtuhũka, agacoka akauga, "I was misquoted." Nĩ akoragwo akĩmenya nĩguo augire. Nĩguo nĩ iguire. We nĩwe wambaga kwĩigua whatever you speak to yourself. Ĩma nĩguo. Ũndũ ũrĩa wothe wĩyaragĩria nĩwe wambaga kũigua. So if you speak your downfall, we nĩwe wambaga kũigua ũkĩgwa. Ndigana nanyita? Auga we nĩwe ũkoragwo ũrĩ wa mbere kũigua. Ta thoma Proverbs Mĩario ĩrĩa mũndũ aragia nĩyo ĩrehage muoyo kana gĩkuũ. Nĩwe ĩrehaga muoyo maica-inĩ ma mũndũ. Ndũnerwo irio iria ũrĩaga. Aca. Ndũnerwo maĩ marĩa ũnyuaga. Ona kana meciria. Werwo mĩario ĩrĩa waragia rĩ, nĩwe ĩrehaga muoyo kana gĩkuũ. Kana gĩkuũ maica-inĩ maku. Ĩma nĩguo. That means we nĩwe ũkuĩte muoyo wa ũtonga waku. Ĩĩ nĩ ma. We nĩwe ũkuĩte muoyo wa ciana ciaku. We nĩwe ũkuĩte muoyo wa biacara yaku. Ĩĩ nĩguo. Waragia atĩa rĩrĩa watumũra kanua kwaria ciugo ikoniĩ ciana ciaku? Ĩma nĩguo. Waragia atĩa hĩndĩ ĩrĩa ũgũtumũra kanua ũkaria ciugo ikoniĩ mũthuri waku? Very What true. do you say about them? Very true. You are their life. We nĩwe ũkuĩte muoyo wa mwaka ũyũ. Nĩ kuga atĩ rũrĩmĩ nĩruo bungũro. Rũrĩmĩ nĩruo playing ground ya indo ciothe iria cibataranagia thĩ ĩno. Rũrĩmĩ rũrũ rĩ, maandĩko marwĩtaga kĩaga kanini, no nĩ ka distractor. Karũrĩmĩ ga korona nĩko gacinaga thĩ ĩkahĩa. Karũrĩmĩ ga korona nĩko gatũmaga maũndũ manene mahanĩke. Ĩma nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa kanua gatumũrwo, rũrĩmĩ rwainaina rugaga atĩa? Mwaka ũyũ, nĩgetha tũhote kũũkomandi rĩ, no tũhũthĩrire nĩmĩ citũ na makĩria tũcihũthĩre positively. Very true. Tondũ andũ arĩa manacina handũ mahũthĩragĩra rũrĩmĩ. Mahũthagĩra rũrĩmĩ. Ta rĩu tũtirĩ na mũmbunge ũranyitirwo na gũkũ. Ĩĩ, atuhũkĩte. Nĩ tondũ wa kũremwo kũriĩra rũrĩmĩ. Ĩma nĩguo. Na rũrĩmĩ Kamau rũtiriagĩrwo tondũ mũndũ nĩ mũthomu. Ndigwĩciria Linturi nĩ mũndũ mũkĩgu. Aca. Nĩ mũndũ mũthomu mũno. Very true. Na nĩkĩo senator wa kaunti ng'ima. One. Nĩ mũndũ mũthomu mũno, no rĩrĩ, kũriĩra rũrĩmĩ rĩ, One. nĩ kwaũ? Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, ona kaba kĩrimũ gĩkirĩte gĩkirĩte gũkĩra mũthamaki mũkĩgu, Ĩĩ. Mũthamaki ũtoĩ kũriĩra Ĩĩ, nĩguo. rũrĩmĩ. Very true. Ndikananyita tondũ rũrĩmĩ rũrũ rĩ, nĩruo rũgũtũtonyia mwaka-inĩ ũyũ. Ĩĩ nĩ ma. Nĩ ciugo irĩkũ tũraria? Very true. We ũrera mwaka atĩa? Because mwaka ũyũ wĩna matũ. Ĩma nĩguo. Na nĩ ũraigua. If you command this ear, ĩrekererie kĩrĩa wĩciragia nĩ ũbatiĩ kũgĩa. Ĩma nĩguo. Mwaka nĩ ũthikagĩrĩria. Maũndũ nĩ maiguaga, na nĩkĩo ndĩrakũbundithirie, Kamau, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ona mwana ũcio wĩ nda ya mũtumia waku, mwaragĩrie, tondũ mwana ũcio nĩ aiguaga. Ĩĩ nĩguo. Thĩ yake ya maũndũ rĩ, nĩ nyitaga. Nĩ arĩ matũ, nĩ araigua. Arakĩigua. Angĩkorwo Ngai Jesu ararĩria mũkũyũ rĩ, thĩ yake nĩ ĩraigua. Mariko maruga Jesu agĩthiĩ agĩkora mũtĩ, akĩũbara. Ũraciria mũkĩaranĩria na mũtĩ, na mũtĩ ndũracokia Na rĩ? Ndũraria. Mũtĩ we mũtĩ ndũraria, no Jesu nĩ araria naguo. Akawĩra, rĩu werĩ ũkĩrĩ wake? Nĩguo therire. Nĩguo ũrurire. Nĩguo wagĩrĩte. Nĩguo ũroneka wĩ mũthomu. Ũroneka ta wĩna ndigiri, no waragia ta mwana. Ũroneka wĩna ndigiri, no waingĩra Facebook yaku ũgeciria nĩ mũcemanio wa ihĩĩ. Mũndũ arigwo atĩrĩrĩ, ĩkai ũyũ ekĩrire post ĩ yũke commentwo nĩ ciana, na hĩndĩ ĩyo mũndũ rĩ kĩanda kana harĩa profile picture ekĩrĩte mũthenya wake wa graduation. Imagine. No kĩũndũ kĩrĩa wandĩkĩte haha rĩ, Gĩtira- gĩkweheranĩtie na graduation piũ. Ĩma nĩguo. Ũkoneka tarĩ cousin yaku wa graduataga ũkĩharũkia nguo ciake. Nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa ũraria. Nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ rwaku, what you are spewing, kĩrĩa ũraruta kanua-inĩ gaku Very ĩ, true. kĩragũtua mũndũ, kĩragũtua kĩ? Ĩma nĩguo. Rũrĩmĩ nĩruo rũcĩpaga mũndũ, na mũndũ amenyekaga nĩ rũrĩmĩ. Ĩma nĩguo. Nona rendio ĩno ndũngĩandĩkwo ũtoĩ kũriĩra rũrĩmĩ. Aca. Haha nĩ Nĩguo. ũgũcina bũrũri. Haha nĩ ũgũcina mĩciĩ. Ĩĩ nĩguo. Very true. Haha Ĩĩ. atĩ tũrenda gwĩta kansora Kamau wa Karitei, ũrĩa aragĩria mĩciĩ. Coke uge atĩrĩrĩ, "Ah, njĩtagwo Kamau wa Karitei na ndoka haha tũgerie gwaka mĩciĩ. Wa mbere ngwenda kuga ũũ, mũthuri wahĩtĩrio nĩ mũtumia waku na ũrabanga." You see? Ngĩona Gatonya harĩa akĩnjũthĩrĩria. Ũngĩona mĩtwe ĩna haha, wa Mwangi, wa Keni na wa Gatonya, mebanganĩte ũrĩa marĩ araihu. Tũrũgeitha. Gũkũ nĩ gwa kameme ka mũgĩrĩ 11:05. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Jehovah, Jehovah Shammah, Nisi, Adonai. Ĩgwĩtaga Jehova Shama tondũ we wĩ Ngai ũrĩ kuo, we nĩwe Ngai ũtũmaga twĩtigĩrwo tondũ wĩ kuo. Jehova Rafa no rĩaku tondũ nĩwe ũtũhonagia mĩrimũ yothe Mwathani, nowe Ngai ũmĩagithagia kĩhoti. Ĩgwĩtaga Jehova Shama tondũ we wĩ Ngai ũrĩ kuo, we nĩwe Ngai ũtũmaga twĩtigĩrwo tondũ wĩ kuo. Jehova Rafa no rĩaku tondũ nĩwe ũtũhonagia mĩrimũ yothe Mwathani, nowe Ngai ũmĩagithagia kĩhoti. Nĩkĩo ndoiga Jehova Shammah, Jehova Jireh, Jehova Nisi, ona Adonai, mothe nĩ marĩtwa maku. Atĩ ndoiga Jehova Shammah, Jehova Jireh, Jehova Nisi, ona Adonai, mothe nĩ marĩtwa maku. Jehovah Nissi, oh, Shalom, Jehovah Shammah. Ĩgwĩtaga Jehova Jireh tondũ we nĩ ũheanaga Aisiraeli werũ-inĩ, nĩ wamaheaga mana o marĩ kũu werũ-inĩ, nĩ watuthũrire gĩthima kĩrĩa gĩothe niĩ ingĩenda, niĩ ndoragia maitho makwa kũrĩ we. Ndĩgwĩtaga Jehova Jireh tondũ we nĩ ũheanaga Aisiraeli werũ-inĩ, nĩ wamaheaga mana o marĩ kũu werũ-inĩ, nĩ watuthũrire gĩthima kĩrĩa gĩothe niĩ ingĩenda, niĩ ndoragia maitho makwa kũrĩ we. Nĩkĩo ndoiga Jehova Shammah, Jehova Jireh, Jehova Nisi, ona Adonai, mothe nĩ marĩtwa maku. Atĩ ndoiga Jehova Shammah, Jehova Jireh, Jehova Nisi, ona Adonai, mothe nĩ marĩtwa maku. Muheani nĩwe, Jireh, Iwetaga macio mothe. Ndĩgwĩtaga macio mothe tondũ nĩ makwagĩrĩire, gũtirĩ tawe Ngai nĩ ndakwambararia. Nĩ andũ aingĩ mũno mena igweta mokĩte na igweta rĩao rĩgathira, nowe igweta rĩaku Ngai rĩtũraga o tene na tene. Mũnene wa ita, Jabalene, Ndĩgwĩtaga macio mothe tondũ nĩ makwagĩrĩire, gũtirĩ tawe Ngai nĩ ndakwambararia. Nĩ andũ aingĩ mũno mena igweta mokĩte na igweta rĩao rĩgathira, nowe igweta rĩaku Ngai rĩtũraga o tene na tene. Nĩkĩo ndoiga Jehova Shammah, Jehova Jireh, Jehova Nisi, ona Adonai, mothe nĩ marĩtwa maku. Atĩ ndoiga Jehova Shammah, Jehova Jireh, Jehova Nisi, ona Adonai, mothe nĩ marĩtwa maku. Jehova Shammah, Jehova Jireh, Jehova Nisi, ona Adonai, mothe nĩ marĩtwa maku. Atĩ ndoiga Jehova Shammah, Jehova Jireh, Jehova Nisi, ona Adonai, mothe nĩ marĩtwa maku. Mothe nĩ maku, mothe nĩ maku. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Ihinda rĩothe wĩ nyũmba thikĩrĩria, ihinda rĩothe wĩ wĩra-inĩ thikĩrĩria, ona rĩrĩa wĩ na rata thikĩrĩria, rĩrĩa wĩ na bamĩrĩ thikĩrĩria. Kabisa, tũgĩthiaga na mbere gũkũ nĩguo kameme kau ka mũingĩ thaa 11 rĩu ihĩtũkĩtie ndagĩka 12 nĩ tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho. Njĩtagwo PK Kamau wa Karitei na twĩ gũkũ na Pastor Ben. Na mbere ndaya nyambe ngũmenyithie merĩ matatũ megiĩ K24 Plus app, nĩ tondũ rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete mũno o kũrĩa guothe ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩrĩa ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports na entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya redio o yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Andũ ũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu, K24 Plus app peke yake. Rĩu kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka to gũkĩ download app ĩno thĩinĩ wa Google Play Store yaku na thĩinĩ wa App Store ya thimũ yaku, nĩgetha ũthiĩ na mbere gũkenerera mwago ũyũ wa K24 Plus app kabisa. Na no tũragĩthiĩ na mbere, nĩ mũthenya wa Tuesday, mweri 18 nĩ Januari 2022, na twĩ gũkũ na ndungata ya Ngai Pastor Ben kuma kũrĩa AIPCA, na tũraria ũhoro wa commanding the year, gwatha mwaka. Kwarĩria mwaka. Kwarĩria mwaka. Tondũ mĩario ĩrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ, hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege rĩ, yone nĩguo mĩtũragia rĩera-inĩ. Ũrĩa tũgũkũra mwaka ũyũ rĩ, nĩguo ũkũ-determine ũrĩa tũkaũrĩkia. Ndikana nĩ ũranyita? Yes. Na twerwo atĩrĩrĩ, nĩ maandĩko, ciugo iria tũkwaria na kanua gaitũ rĩ, ta cokera hau, arĩa mokĩra thaa ici, tũraria ũhoro wa commanding the year, speaking to our ear, speaking to our situations. Nĩguo. Mwaka ũyũ rĩ, waria gũtherema rĩ, na ũrũmĩrĩre gũtherema rĩ, ndũĩ nĩ kũrĩ kwaria na Na kũrũmĩrĩra kũrũmĩrĩra. ũndũ ũcio. Na maandĩko mauga atĩrĩ, niĩ ndĩ Ngai rĩ, rĩu nĩ Ngai ũraria, nĩ nũmagĩrĩra ciugo ciakwa nĩgetha ihinge. Ũguo mũndũ waria nĩ nawe nĩ ũbatiĩ kũrũmĩrĩra, tondũ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, kũnyitithania mĩario na na ciĩko. Ciĩko. Ndikana nĩ wona? Tondũ no ũkĩarie mũno. Ndũngiuga atĩrĩrĩ, Kamau wĩkũ? Ndĩrariko ĩ, nĩ ndĩragĩra ngima. One. Ndatonya ngoro nĩ mũcere ũraruga. Yes, mĩario yaku rĩ, Indo icio igĩrĩ rĩ, itiratwarana. Itinatwarana. Ndikana ũranyita? Very true. Kũrũmĩrĩra ciugo rĩ, nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩguo. Na mwaka ũyũ rĩ, mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ wega rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũkũhũthĩra rũrĩmĩ rwake kwaria maũndũ positive. Very true. Kũhona gwaku rĩ, gũkomete rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Kũrwara gwaku rĩ, gũkomete oho. O rũrĩmĩ-inĩ o rũu. Tondũ rũrĩmĩ rũu no ruge ndĩ mũhonu kana ndĩ mũrwaru. Gũtonga gwaku rĩ, gũkomete rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Nĩguo. Na kũhara gwaku rĩ, kũrĩ o hau. Na gũtũra ugaga nĩ kũmũ mũno. Reke ngwĩre, he andũ metĩkĩtie mũtungatĩri auga nĩ ũgũtonga, ĩgũtuĩka automatic. They ride on other people's faith. Faith ya mũtungatĩri tiyo yaku. Aca. Ona no ũkore mũtungatĩri arakũhoera, we ndarĩ ngari, no we nĩ ũrĩ igĩrĩ. One. You see, tondũ ũhota ũhotani, the victory over things ĩkoragwo ĩkomete at the edge of our tongue. Nĩ ma. Na no hakomete gũtoria, na no hakomete distraction. Very true. Nĩ iguaga karũgano kaheanagwo mohiki-inĩ nĩ atumia aingĩ, ona tata wanyu angĩrwo arie, no kwaheanaga One. ka mũtumia watũraga arũaga na mũrũme. Ndirikana ũranyita. Ĩĩ. Ka mũtumia watũraga arũaga na mũrũme. Rĩu rĩrĩa atĩ mũtumia ũcio athire kwa mũganga, akĩrwo tũthiĩ kwa mũganga. Ĩĩ. Na mũganga ũcio nĩ egũgũteithia. Aha. Ĩĩ. Ndirakiuga andũ mathiĩ. Niĩ Ĩĩ. ndauga nĩ ngerekano ndĩraheana. One. Tondũ mũganga ndarĩ solution ĩngĩ angĩkũhe. Gũtirĩ. Nĩ tricks makoragwo nacio cia kũrĩa mbeca ciaku no hatirĩ hinya makoragwo naguo. Na ngũkũ ciaku. Na ngũkũ ciaku. Korage mũganga mũtungu. Ũkona. Anorete. Anorete nginya ena nginya ngata ngata haha. Thikĩrĩria. Ĩĩ. Mũganga ũcio akĩra mũtumia ũcio atĩrĩrĩ, wĩna 5,000? Ĩĩ ndĩ nacio. Ĩĩ. Wona wakinya mũciĩ rĩ, woe maĩ gĩkombe kĩgima, wĩkĩre kanua na ndũkamerie, Ĩĩ. ũkire wone hinya ũrĩa ũkũhanĩka. Okay. Tondũ mũtumia ũcio aragia o aria akahũrwo rũhĩ nĩ mũrũme. Ĩĩ. Mũganga akĩmwĩra wekĩra maĩ kanua ũkire na ndũkamamerie. Yes. Ũkire. Maikare kanua. Ĩĩ. O mũthuri waku oka Yes. ũgekĩraga maĩ o mũthenya. Ĩĩ. Mũtumia ũcio agĩkĩra wiki ĩmwe maĩ. Wiki ĩyo yothe akĩra mũganga, we wĩ mũndũ ũramenya ũrĩa arauga, ndihũrĩtwo rũhĩ ona rũmwe wiki ĩno. Ĩĩ. Tondũ mũganga nĩ amenyaga maĩ marĩa rĩ, ũyũ aria nĩ aramenya nĩ megũitĩka. Ĩĩ. Rĩu nĩ atumĩrie maĩ nginya makome. Nginya makome. Arĩ mamerie mũthuri ang'orota. Arĩ mamerie mũthuri ang'orota. Yes. Ũguo hatinagĩa na ihinda rĩa kanua gũtumũka. Ĩĩ ma nĩguo. Mũtumia ũrĩa ahũrwo ũguo ekire atĩ ohirwo rũrĩmĩ rwake, tondũ rũrĩmĩ rwake nĩruo rwamũtwarithagĩria Oh, mbara-inĩ. yes. Ndigana ũranyita. Ndanyita. Mũtumia ũngĩ nake agĩtwara mũrũme thibitarĩ, akĩũrio arehe mũrũme guo thibitarĩ nĩkĩ twamũthima ndaroneke na mũrimũ. Ĩĩ. Mũtumia akĩrwo atĩrĩrĩ, akĩra ndagĩtarĩ, mũthuri wakwa nĩ aragia mũno etoro. Ĩĩ. Ndagĩtarĩ akĩmwĩra eka ũguo ĩ, ta muoyage ihinda rĩa kwaragia rĩrĩa ũkĩrĩte. Ĩĩ. Aha. Tondũ mũthuri maũndũ marĩa abatiĩ kwaria rĩ, Ĩĩ. ndarekagwo arie. Rĩu akoma rĩ. Rĩu akoma rĩ, nĩguo aheanaga ũhoro. Ndiũ kana ũranyita. Aekĩra flash disk. Nĩguo ahihinya play. Ĩĩ. Ndiũ kana ũranyita, tondũ rũrĩmĩ rĩ nĩruo rwohithanĩtie kĩrĩa gĩothe mũndũ eciragia no agĩe. Very Na true. nĩkĩo njĩraga mũndũ, wona mũndũ mũrathime, Ĩĩ. ti akũmũiguĩra wĩiru, Very true. nĩ ciugo aririe cia bata imũkoniĩ. Ĩĩ, nĩguo. Na nĩkĩo iguaga andũ magĩ confess makauga atĩrĩrĩ, kai nona mũndũ ũyũ ta maka supermarket ũyũ ũrona, mũndũ ũcio no wa class 3. Ĩĩ. Mpaka nĩ wa ona ndoĩ kwandĩka nginya rĩtwa rĩake. Ũcio nginya ndoĩ kwandĩka rĩtwa rĩake. Ona mamanager make rĩ, Ĩĩ. nĩmo mamũcainagĩra nginya maratathi. Nginya maceki. Nĩwona nginya manyũmba macio mothe ũrona ma gũkomborithia Ĩĩ. nĩ make na nĩ wa thiri. Signature yake nĩ nĩ kĩ? Signature yake nĩ kĩ? Kĩrore. Ekĩraga kĩrore. Ĩĩ. Ũcio ũrona na Range Rover. Yes. Nĩũĩ nĩkĩ? Mũndũ ũcio nĩ gĩthomo atarĩ. Ĩĩ. No greatness Yes. ĩ thĩinĩ wake. Very true. Tondũ gũtiramakania kana wĩ mũthomu kana ndũrĩ mũthomu. Aca. Kĩrĩa waragia rĩ, nĩkĩo ũtuĩkaga. Ĩĩ, nĩguo. Your confession is your possession. Yes. What are you confessing about in this new year 2022? Ĩĩ nĩ ma. Nĩkĩ ũreyarĩria? Manyarĩ he rwĩmbo-inĩ akauga atĩrĩrĩ, ndarathĩra mũthenya ũyũ Ĩĩ nĩguo. njuge nĩ mũrathime. Very true. Mĩhang'o yakwa yothe rĩ, no ĩrĩgacĩra. Ĩĩ. Ngiumagara na ngĩcoka rĩ, niĩ ndĩ mũrathime. Yes. Ndeyarĩria ciugo nene. Wow. Tondũ ndĩ mũnene ithe tiguo Oi. rwĩmbo rwake Nĩguo ciugo rũthiaga. imwe ciaragia. Ĩĩ. Nderathĩra, ndarathĩra, I'm speaking to this day. Arahũthĩra rũrĩmĩ. Tondũ mũthenya nĩ wĩiguaga, ngwĩra mũthenya wĩiguaga atĩa? God is the one who commanded the day first. Ĩhĩ. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, ĩ nũ ũrĩ wera riũa rĩcomoke harĩa rĩkoragwo rĩkauma? Githĩ ti Ngai ũrĩa aragĩria? Nĩ Ngai ũrĩa Ũguo nĩ endaga. kuga atĩrĩ, mũthenya nĩ ũkomandagwo, na wa mbere ũkomandagwo nĩ Ngai. Ĩĩ. Ngai nĩwe wĩraga mũthenya eherera eherera nduma. Yes. Rĩu we nduma coka na gũkũ, ũtheri umĩra. Yes. Na Ngai ndangĩrehera andũ ake ũtheri ũke ũmarehere thĩna. Aca. Ngai ndangĩtũma mĩrũri ya riũa yũke ĩtũkuĩire ũgwati. Aca. Ngai atũheaga mũthenya mwega, nĩ ithuĩ tũũthũkagia na ma negative attitudes marĩa twĩkĩraga maica-inĩ maitũ. Na negative confessions. Reke ngwĩre, Ngai ndarĩ atũma mũthenya ũke na iboko. Aca. Atĩ gũkara riũa tũkahũrwo. Uh-uh. Aca. Ĩĩ. Ngai atũheaga a very bright day. Very true. A good day. Ĩĩ. Nĩ ithuĩ twĩthũkagĩria mũthenya. Ũguo noguo mahinda mahana. Ngai nĩwe wĩraga mwaka ũyũ. Yes. Nĩ gwakinya tarĩki ici, eherera mwaka mũkũrũ. Rĩu we nawe mwaka mwerũ rĩ, Ingĩra. ũka na wagĩrĩre ciana ciakwa. Hallelujah. Nĩ ithuĩ tũũthũkagia. You see? Yes. Na tũikaraga mburoti ĩmwe, tũgũkĩra ithuothe we. Maĩ rĩ, ngũitĩre maĩ na ndoo yaku, no wathũkĩria ũrĩa ũngĩ mũthenya. Nĩwe. Ĩkorwo ndekire ũrĩ kĩo gũtaha, Ĩ, ma wĩingĩre nĩguo. gwaku nyũmba na niĩ ndahe. Tũngĩatindania na thayũ ũguo tũngĩrũa rĩ, nĩ ithuĩ twathũkia mũthenya mwega tũkũhetwo. Ti Ngai ona ti ngoma. Ona ti caitani. Mũkurĩmaga caitani rĩmwe maũndũ mamwe matarĩ make, nginya caitani akomete handũ gwake gĩthugu ũguo akoragia nĩ kĩaya. Kĩ maranjũria rĩu? Rĩu nĩ kĩaya. Na nĩo merathĩire. Tondũ caitani ona maũndũ mangĩ ndamenyaga, tũigagĩrĩre caitani. Atĩ wakoraga mũndũ nginya hĩndĩ ĩmwe nĩ athire anyitwo na ng'ombe gĩthaka. Mugage atĩrĩrĩ, nĩwona kũingĩrwo nĩ caitani, na rĩngĩ mũndũ ũcio na caitani rĩ, ndoĩ ona mahiũ nĩ mekagwo maũndũ mamwe. Aca. Onake amenyeire nĩ mehia hau. Nĩwe wamũhe introduction. We nĩ wamũhe introduction. Auga atĩrĩ, haya ĩ, Aija. Haya. Kumbe. Andĩka rĩu caitani egwake amenya atĩrĩrĩ, Kumbe nĩ rĩhia. Rĩu nĩ rĩhia, tondũ nake ndekũmenyaga onire mũndũrũme mũhana tena hakiri wathiĩ aruta nguo mbere ya ng'ombe. Auga, haya, ũyũ kahana atĩa ethambe mbere ya ng'ombe? Akona waruta ciothe, akona ti gwĩthamba. Caitani ngoe nĩkĩ ũyũ ini ũyũ. Rĩu rĩa mũico nĩguo andũ mariuga atĩrĩrĩ, wanyitwo nĩguo caitani ariuga, aya. Aija. Karĩkĩ wĩkaga? Andĩka rĩu, andĩka rĩu nĩ ĩĩ, andĩka kũnyita ng'ombe nĩ ihĩtia. Na nĩ rĩũru tondũ andũ mathũkire. Ona andũ mathũkire nginya arehwo mohoro. Andũ ona nĩ athomwo mohoro-inĩ. Andũ andũ manegenire. Mathũkire ĩ, rĩrĩ nĩ inene. Andĩka. Nĩ rĩũru. Rĩrĩ nĩ tũkacirithanĩria. You see, Yes. Maũndũ mamwe we blame others for nothing. Very true. No tũkũhetwo kĩndũ gĩthaka nĩ Ngai, twagĩthũkia. Ĩ, nĩ ma. Ndiũĩ kana nĩũranyita. Yes. Tondũ hinya na ũhoti wa mũthenya rĩ, nĩguo ngwendaga ũthome rĩ, ũkoragwo kana muoyo wa kĩndũ, the positive of life is death. Ndikana nĩwanyita? Positive. Wauma Opposite. Opposite ya kiugo life Yes, nĩ nĩ gĩkuũ. death. Ũguo nĩguo atĩrĩrĩ, kama wingĩima mũthenya waku mũthenya muoyo rĩ, nĩ kũũraga ndaũraga. Very true. Ĩ, nĩguo ma. You see, tathoma ũhoro ũcio wa rũrĩmĩ. Thimo 18. Ehe. Tũgũthomete Thimo 18 kwambĩrĩria kamũhari ga 21. Thimo nĩyo Proverbs 18:21, kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, mĩario ya mũndũ ĩrĩa aragia, mĩario ya mũndũ ĩrĩa aragia, nĩyo ĩrehaga muoyo, nĩwe ĩrehaga muoyo kana gĩkuũ, kana ĩkarehe gĩkuũ. Ta thiĩ Thimo 15 mũhari wa 4. Thimo 15 mũhari wa 4. Gĩkuũ na muoyo wa mwaka ũyũ rĩ, itikomete mbeca-inĩ iria wĩna cio bengi. Aca. Itikomete mbembe iria wĩna cio mũgũnda. Itikomete ng'ombe-inĩ ta iria ikamagwo nĩ mzee George Kagima kũrĩa Ngacura. Ĩ, by the way, ũhoti mũnene wa ng'ombe icio, indo cia Kagima, wĩra ũrĩa arutaga, mabara marĩa akaga na maũndũ marĩa mangĩ mothe, Nĩguo. ikomete rũrĩmĩ-inĩ rwa mũthuri ũcio. Ĩ, nĩguo. What you say is what you become. Na nĩkĩo igua nĩ nyendete kuga atĩrĩrĩ, njĩtagwo Kĩengei, ndĩ mũrathime na ndĩ cete. Because what I call myself, that is what I become. Andũ Very matimenyaga, meciragia no kiugo tũragweta, no niĩ rĩrĩa wĩigua ngĩĩra niĩ njĩtagwo Kĩengei na ndĩ mũrathime, Na wĩ that is cete. a statement. That is a lifespan statement. That's a very strong statement ĩrĩa niĩ ndĩthondekagĩra Very true. yakwa niĩ mwene ndĩĩtaga blessed. If I don't call myself blessed, other people will not call me blessed. Very true. No nginya nyambe ndĩyone ndĩ mũrathime, nĩgetha ciugo icio ciatuĩka manifested harĩ niĩ rĩ, hane mũndũ mũrathime. Ĩma Na nĩguo. nĩkĩo wonaga andũ amwe Kamau, ũmuonaga na ngari, ũgacoka ũkoria atĩrĩrĩ, rĩu no wĩtĩkagĩria andũ taya matwarithie ngari mũthemba ũyũ na nĩ Na nĩ yake? yake. Ĩĩ, ndarĩ riri wa ũguo ahana. Ĩ, nĩguo. Nĩ indo enacio, no ti mũrathime. Ndarĩ Tondũ riri. andũ meciragia atĩrĩrĩ, kũrathimwo nĩ kũgĩa manyũmba, Aca. Kũrathimwo nĩ kũgĩa ngari, kũrathimwo rĩ atĩ nĩ ũgĩe ma apartments. Kamau, reke ngwĩre, kĩrathimo kĩa mbere nĩ ũrĩa we ũhana, ũrĩa mwĩrĩ waku ũikaire. Kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩa mbere. Kũhihia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kũhihia ta mbotara icio nĩ bilioni cigana waheo nĩ Ngai. Nĩ ũronire oxygen ĩkĩendio? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri ũmwe kũrĩa bũrũri wa Denmark arakomire ICU. Akoma ICU rĩ, mũthuri ũcio arauma, auma thibitarĩ rĩ, arĩrire kĩrĩro gĩtarĩ kĩoneka, akĩũria atĩrĩrĩ nĩ andũ, "Are you not happy?" Ko ũtarĩ mũkenu? Atĩ nĩ wahona. Nĩ Ngai gũkũruta ICU. Akiuga mũtingĩmenya, you cannot understand why I'm crying. Akĩũrio nĩkĩ, akiuga atĩrĩrĩ, ndatara ndĩna mĩaka 70 thaa ici na ndaikara ICU wiki 2, ndarĩhio mirioni 10 rĩera rĩa gũthondekwo, na niĩ ndũire huhĩtie rĩa Ngai mĩaka 70. Fresh. Fresh. Rĩrĩ nĩ rĩa cuba. Na ndehagĩrwo rĩerũ o mũthenya. Rĩrĩ nĩ rĩa cuba, ngaharũkio maniũrĩ na mĩbira. Rĩa Ngai huhagia itekũng'ang'ana. Ĩĩ, ma nĩguo. Na niĩ ndarĩhio mirioni 10 rĩa mũbaibũ wiki 2 rĩa Ngai mĩaka 70 Ndirĩ ndarĩha. ndirĩ ndarĩhio. Ĩĩ, ma nĩguo. Akiuga nĩ nderirĩria mũno Oh, yes. gũgakua ndĩ thĩinĩ wa Ngai. Ĩĩ, ma nĩguo. Nĩ nderirĩria mũno gũthiĩ gũtũrĩra Ngai ũcio. Mũthuri ũcio athire kanitha-inĩ akiuga, "I want to follow that Jesus." Hallelujah. Ndĩrenda kũrũmĩrĩra Ngai ũcio. Tatara nĩ mirioni cigana wekĩrwo maniũrũ-inĩ maku. Ĩĩ, ma hĩndĩ nĩguo. ĩrĩa matumũka, watara nĩ cigana irarĩhwo ICU. Tiga gũtaraga kĩrathimo gĩaku na mbeca. Aca. Tiga kuonaga kĩrathimo gĩaku na mĩgũnda. Tamba wone approach ya Ngai maica-inĩ maku. Oh, yes. Ngai nĩkĩ agwĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Ũnjĩre nĩ andũ aigana marekania na mĩhũmũ yao na matikoneka rĩngĩ mũhuro ũyũ wa Na riũa. matikaiguĩka. No we wĩ muoyo, but you are giving up. We wĩ muoyo, but you're speaking death to yourself. Nginya wahingũra kanua no gũteta. Eh, atwĩrage wandĩkagĩra andũ nginya message, "Hi Pastor Ben, I feel like committing suicide." What? My friend, na wĩ muoyo. Ona Mũgĩkũyũ akiugire gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo mũthĩni. Gũtirĩ. Because you don't know what tomorrow keeps for you. Very true. Na niĩ nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, the word today, ũngĩandĩka today ũguo na karamu, today ĩkoragwo a T O D A Y. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũmũthĩ, ũmũthĩ kũngĩũma, tondũ nĩ kũmaga, ĩno nĩ thĩ ĩrĩa ĩharagwo. Ĩno nĩ thĩ ĩrĩa kwagaga mĩeke. Na nĩguo. Thĩinĩ wa today, o ĩno ngũbundithio nawe ĩrũgamĩrĩre kiugo opportunity. Wanyita? If you write the word today, nĩ ĩna o, o ĩyo ĩrũgamĩrĩre kiugo opportunity. Ĩĩ, mweke. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ kũrĩ na mweke. Ĩĩ, ma nĩguo. Ũmũthĩ woka na mweke. Mweke ũcio ũngĩaga rĩ, nĩ kũrĩ na tomorrow. Tomorrow ĩna o cigana? O ithatũ. Ũguo nĩ Inya. kuga Kwĩna mĩeke ĩngĩ na rũciũ. Koguo waga mweke ũmũthĩ, waga mweke ũmũthĩ, rũciũ kwĩna mĩeke. Koguo tiga kũraga mĩeke ĩno na kanua gaku. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa today gũkoragwo na opportunity ĩmwe, o. Ĩmwe, yes. Tomorrow ĩkoragwo na o ithatũ. That means tomorrow has greater opportunities than today. Tiga gũkua ngoro nĩ ũmũthĩ. Ĩĩ, ma nĩguo. Okorwo nĩ ũrabĩirire ira, ira ĩretagwo today, mũthenya wa ira. Wa ira. Ũmũthĩ rĩu nĩ tomorrow ĩrĩa ũronaga ira. Ĩĩ, today is the tomorrow you you don't want. know what the day carries for you. Oh, yes. Wona wokĩra rũcinĩ, uga, "I know and I believe Oh, yes. that this day carries greatness for me. Amen. I speak to this day, release whatever you have for me. Amen. I have a positive attitude. Ndigũthũkĩria andũ arĩa angĩ mũthenya nĩgetha wakwa ndũgathũke. Nĩguo. Ndigũthũkĩria andũ mwaka nĩgetha wakwa ndũgathũke, tondũ ũhoti wothe ũkomete." Ta thoma Proverbs 15 verses 4. Ĩyo nĩ Thimo 15 mũhari wa 4. Yes. Thimo 15 kamũhari ka 4. Kiugo kĩruga atĩrĩrĩ, ciugo cia tha, ciugo cia tha ciĩkĩraga mũndũ hinya. Ciĩkĩraga andũ hinya. Tũrabatara kĩ nĩgetha tũtonge? Yes, ciugo cia tha. Tũrabatara ciugo cia tha. Wĩre andũ arĩa angĩ ciugo njega. Ĩĩ, ma nĩguo. Wĩre andũ arĩa angĩ ciugo cia tha. Wĩyaragĩrie ciugo njega. Wĩyaragĩrie ciugo cia tha, tondũ korwo nĩ ũrĩ tha na mwĩrĩ waku, ndũngĩwarĩria ciugo njũru. Ĩni. Korwo nĩ ũrĩ tha na mwaka ũyũ tũrĩ, ndũngĩarĩria mwaka ũyũ ciugo njũru. Ũyũ nĩ mwaka wa kwĩrwo wĩ mwega 2022. Ndakũria atĩrĩrĩ, nĩ ũkĩte na thayũ? Tondũ maũndũ mothe Ngai augaga atĩrĩrĩ, "I bring them in peace." Very true. Tondũ tũbataraga kabauge maũndũ marĩa mũndũ abataraga rĩ, Nĩguo. ũbataraga thayũ, ũgabatara gĩkeno, one, na ũgabatara hinya. Ke ngwĩre, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ Ngai rĩ, nĩ niĩ heaga andũ akwa hinya wa gũthondeka ũtonga. I am the Lord who gives my people strength to make wealth. Koguo ndũngĩtonga Ngai atakũhotithĩtie haha. Kengwĩre, hinya nĩ kĩ? It is our ability to maximize the potentials in us. Nĩ hinya ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai wa gũtũma ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ ũtuĩke activated to reality. Ndũngĩtinda ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Ĩĩ, aya, Rĩrĩa gũthiĩ mũgũnda One. Ũnjĩre ũguo rũcinĩ. Njoke gũkorera njio harĩa waikarĩte rũcinĩ. O ũgĩthiaga. No ndĩrathiĩ mũgũnda. Ĩĩ. Hwainĩ ũnjĩre watinda ũkĩnjĩra. Yes. No ndũneka ũndũ ũcio wĩ gĩko. Ndũnoya ikinya. Ndũnoya ikinya. Because in this life Yes. ũngĩheo thayũ nĩ mũndũ, Ĩĩ, nĩguo. ũheo gĩkeno, ũcoke ũgĩe hinya, nĩ ũkũhota gũthondeka indo. Ĩĩ ma nĩguo. Ũngĩimwo thayũ, nĩkĩo igua andũ makiuga atĩrĩrĩ, andũ aya mangĩrĩ atongu, nĩwe waimire mũka thayũ, Ĩĩ. nĩwe waimire mũrũme thayũ. Mangĩrĩ kũnene mũno. Mangĩrĩ kũnene mũno. Maimanire thayũ. Tondũ attitude itũ towards maũndũ rĩ, nĩwe nditamainaga kũrĩa mbere tũigĩirwo kĩ. Tondũ Ngai aroraga atĩrĩrĩ, he maũndũ Ngai aroraga. Ngai aroraga attitude na motive. Yes. Ĩĩ. Nia yaku nĩ ĩrĩkũ? Nia yaku nĩ ĩrĩkũ? What is the motive behind Kamau gwĩtia Ngai ngari? Ĩĩ. Kana nĩ tondũ nĩgetha onao mamenye Tũrathomire atĩrĩrĩ. Mohoro haha marathomwo haha atĩ harĩa rironi rĩ, nĩ yagwa ngari na andũ acio mora. Ice. Borithi ikĩthiĩ kũrora nĩ kĩĩ gĩ thĩiniĩ rĩ, makorire ngari nĩ ya bangi ĩgaragarire, ĩkũihũrĩtio bangi na makũnia. Nĩkĩo majeruhi mora. Andũ arĩa megũthiaga megũcabiricaga rĩ, nĩ kũra marorire. Rĩu ngari yaturĩcwo through mwene gũkĩgerera KRA, tondũ ngari okorwo nĩ yaku nĩ ĩkoragwo kũrĩa registered. One. Ĩyo nĩyo motive. Ngari rĩ, yarĩ attitude. My attitude nĩ bwa Ngai, I have a very positive attitude towards owning a vehicle. What was your motive? Gũkua bangi. Ndiũĩ kana nĩ ũrona. Na nĩkĩo wonaga rĩrĩ, tiga kũrakaraga maũndũ marĩa ũrona andũ namo na we ndũrĩ. Kwaga gũkorwo nia yaku ti njega. Ona tigania ũratinda ũgĩkaĩra Ngai na we ndũpurĩte part yaku, tondũ Ngai arutithanagia wĩra na andũ arĩa maũrutĩte. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Na nĩkĩo iguaga nginya mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, ciakorire wacũ mũgũnda. Ciarĩ na ũhoti wa kũmũkora thoko. Ĩĩ ma nĩguo. Kana ona nyũmba. ciarĩ na ũhoti wa kũmũkora nyũmba, no ciamũkorire mũgũnda tondũ nĩ ciendete hard work. Ngai nĩ mũndũ ũkumĩtie hard work, because God is hard working. Very true. If God is not hard working, we ndũngĩokĩra. Ĩĩ ma nĩguo. Atũringaringa ithuo. Ta majini thĩ na andũ bilioni cigana, na Ngai aringaringa andũ acio, pff, mũndũ wothe warahũka. Kwa bambire kũringaringa nyoni. Ngai ambire aringaringa nyamũ. Ĩĩ, cimũgocage. Ciothe cimũgocage agĩũkĩria andũ. One, tondũ Ngai no mokĩrie. Ngai nĩendete kũinĩrwo. Aya no mokĩrie matete. Aya no tondũ nĩ ũĩ nyamũ nĩ ikũmwathĩkĩra. Ma nĩguo. Ambera nyoni atĩrĩrĩ, he kawĩra ndĩrenda kũruta, nyinagĩrai na niĩ njũkĩrie andũ arĩa megũtinda. You know there is a difference between kũinĩrwo na kũgocwo. Ĩĩ nĩguo. Ngai, Ngai nyamũ nĩ kũmũinĩra. Ĩĩ nĩ music. Ithuĩ nĩ kũmũgoca. Na indo icio nĩcio itũragia Ngai, tondũ maandĩko marauga Ngai akenaga arĩ ũgoci-inĩ wa andũ ake. Ĩĩ ma nĩguo. Ngai arĩaga kĩgoco. Rĩu nĩ ekũmenyaga atĩrĩrĩ, ici reke cinyinĩre, njũkĩrie andũ a kũngoca. Mangoce. Na nĩkĩo twĩ haha, nĩkĩo Very true. Ithuĩ kuma rĩrĩa tũkire haha tikũina tũraina. Aca. Nĩ kũmũgoca. Nĩ kũmũgoca. Speaking good things about people. Kũgoca nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwaria maũndũ positive makoniĩ mũndũ. Na nĩkĩo wonaga ona ateti aikarĩte thĩ ũguo ũkĩmũgoca maiguaga wega, nginya no igua ekũruta 100,000 arute merĩ. Ona iguaga wa njohi witũ. Ũrecia ta thaa ici nginya nyĩmbo ta rĩu ona thaa ici tũgĩthiĩ gĩthurano, gakũrutwo nyĩmbo cia kũgoca mũndũ. Ĩni. Ona makĩigua ngari ikĩhĩtũka ikĩinaga. Ndũngĩigua mũndũ ũinĩirwo atĩrĩrĩ, Kamau nĩ ararũgama atuĩke mungumania arĩe mbeca citũ. Atigĩrĩre bara nĩ ciathira. Atigĩrĩre bara ciothe nĩ ciagĩa marima. Ndũngĩigua ũguo. Nĩgetha mũndũ ũcio agucĩrĩrie andũ, ainagĩrwo nĩ ekũrehe maĩ, nĩ ekũrehe thitima. Athiĩ kũrĩa rĩ, nĩguo atũthũkagĩria motive itũ ya kũmũthura. Nama nama. Attitude itũ yarĩ positive Yarĩ njega tũkĩmũthura. mũno ĩĩ. Nowe athiĩ kũrĩa rĩ, motive yake ĩgĩcenjia Ĩgĩcenjia. towards maũndũ marĩa twekaga. Ĩma nĩguo ma. Mwaka ũyũ rĩ, ũkũra mwaka ũyũ ũgũtũtwara kũringana na ciugo iria tũkwaria. Very true. Nĩ tũkwaria ciugo cia tha, nĩ tũkwĩarĩria maũndũ mega, nĩ tũkwĩĩta andũ arathime. Arĩa me thibitarĩ mũrathikĩrĩria, Ĩma nĩguo. anjia kwĩra mwĩrĩ waku, I am a healed person. Niĩ ndĩ mũhonu. Ĩma nĩguo. Niĩ ndĩraigua rĩu ndĩ sawa. Very Anjia true. kwĩra mahĩndĩ maku, it is your time Yes. to become new again. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa mahĩndĩ makwa mũtuĩke merũ rĩngĩ. Ĩma nĩguo. Anjia kwarĩria mwĩrĩ ũcio waku, tondũ nĩ wĩiguaga. That body hears. Yes. Anjia kwĩra mwĩrĩ waku kaĩ ũtarenda nyume nja. Yes. We ũtaretwara, ambia kwĩra mwĩrĩ waku, I need to rise up and Yes, go. very true. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa Jesu athiaga kũhonania, ona Betũrũ matiahũthĩrire ndawa, Aca. mahũthĩrire mĩario. Kwaria tu. Mariko marauga kĩonje kĩu gĩatũire hau na hatirĩ ũndũ ũngĩ gĩeciragia. No Kĩo kũhoya kĩonaga o thendi. kũhoya thendi. Ĩĩ. Kĩo kĩonaga o kũ- o- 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 no gĩtiamenyaga atĩrĩrĩ, o mĩario ĩrĩa kĩngĩyarĩria rĩ, Ĩĩ. nĩyo ĩgũka kwario. Ĩĩ, ma nĩguo. Betũrũ makinya hau rĩrĩa gwathiaga kũhoywo, magĩkora kĩonje kĩu hau. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, gĩkĩmahoya thendi na Betũrũ matiarĩ, tondũ nĩ kũharagwo. Ĩĩ. Na nĩ njĩraga andũ, kũhara ti ngoma, kũhara nĩ gwĩtagwo kwaga. Ona wĩ mũndũ wa Ngai no wage. Karĩ ũmwe ũtarĩ. Kaĩ Betũrũ ma ũreciria nĩ koma nacio. Angĩkorwo mũrutwo wa Jesu nĩ araga-rĩ, Ĩĩ. ĩ wegaragaria na gũkũ ũguo mũrũnyũ, thikĩrĩria. Yes. Kũhara ti ngoma. Ĩĩ. Na kwaga ti ũru. Ĩĩ, Na nĩkĩo nĩguo. mwĩko augire wagi ndũbatiĩ kũmenanĩrwo. Ĩĩ, ma nĩguo. Na ndũkanamenere mũndũ wagi. Aca. Nĩ kwagagwo, onawe wanaga we ũrĩ. Ĩĩ, nĩguo. Very Gũtirĩ true. mũndũ wokĩrire akĩgĩa. Gũtirĩ. Nĩ process ĩkoragwo ho ya mũtũrĩre. Very true. Mũndũ akagĩa pole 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 Ĩĩ, ma pole nĩguo. hapana wacokanĩrĩria indo. Yes. Betũrũ makinya harĩa, kĩonje gĩkĩmera, give us ma, give me money. Ĩĩ. Makĩrora maĩkĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ betha na thahabu tũtirĩ, Ĩĩ. no twage mbeca, One. no nĩ tũĩ thiri ĩmwe Hallelujah. ĩrĩa ĩkoragwo rũrĩmĩ-inĩ rwitũ. Ĩĩ, ma nĩguo. Nĩ tũĩ we have a very powerful tongue. Oh, yes. Andũ acio mangĩendire kũhũthĩra rũrĩmĩ ũru, nĩ kũruma mangĩarumire kĩonje. Ĩĩ. Toka hapa kumpavu. Unaomba umpate pesa hapa. Unaomba pesa si ngurume u ndokurume. Eh, viwete wengi wako huko wanashona viatu. So ni si wanafanya viwete vitu vingi. wenzako wanashona viatu na wengine wananoa visu. Toka hapa. Toka hapa kwa hekalu, ondoka na uende. Marĩ na ũhoti wa Amen. wa gũthinĩkania kĩonje kĩu. Ĩĩ, nĩguo. No makinya hau rĩ, makĩririkana we have a very powerful tool Oh, yes. in our mouth. Hallelujah. Nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩa bata mũno gĩkomete kanua-inĩ gaitũ. Ĩĩ, nĩguo. Na rũrĩmĩ ti rwa kũhorania mata. Hapana. Ona ũkĩneana rũrĩmĩ rwaku rũgucio nĩ mũndũ Ĩĩ. agĩkwĩraga ciugo nditũ, Ĩĩ. menyaga aragucio ũtonga waku. Eh. Yes, menyaga Tumbe turikirie. Aragucio ũtonga waku. Rũrĩmĩ rwa Betũrũ Ĩĩ. rũkĩra mũndũ ũrĩa, Ĩĩ. tũtirĩ betha, Yes. tũtirĩ thahabu, no rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, Oh, yes. ũkĩra wĩtware. Hallelujah. Stand up and walk. Oh, yes. Hĩndĩ ĩrĩa kĩonje gĩkĩ kĩahonire, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyaga nĩkĩ gĩatũire gĩkirĩrĩirie Ĩĩ, ma nĩguo. thĩinĩ wa kanua ga, tondũ maandĩko maugaga nĩ gĩathire gĩkĩinaga mũno. Ĩĩ. Nĩ gĩathire gĩkĩraga andũ ũrĩa gwekĩka. Ĩkorwo nĩguo gĩekaga mbere, handũ ha kũhoya thendi, kĩhũthĩre hinya ũrĩa warĩ kanua-inĩ gakĩo. Tondu onakĩo kĩna rũrĩmĩ. Gĩkĩrĩ naruo. Tiga gweterera mũndũ ũngĩ akũrathĩre. Ndwĩrarĩrie. Wĩyarĩrie rĩu. Wĩrathagĩre. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrathĩra Ciugo cia mwaka. bata, tondũ we nĩwe ũreigua na thĩiniĩ kĩrĩa ũbatiĩ. Na ũmenye ciugo wona twaria nĩ kũrĩ na araika makoragwo rĩera-inĩ. Reke ngwĩre, Kamau, Ĩĩ. if there is a God to hear, Yes. there is a human to pray. Very true. Angĩkorwo nĩ kũrĩ Ngai ũraigua, nĩ gũbatiĩ gũkorwo na mũndũ ũraria. Ĩĩ, ma nĩguo. Yes. Yes. Ĩĩ. Kabisa. Gũtirĩ ũndũ tanganja. Tũrarathĩra mũthenya ũyũ, tuge nĩ mũrathime. Tũrarathĩra mwaka ũyũ, tuge nĩ mũrathime. Nĩ gwa kamembe kau ka mũingĩ. Itigarĩtie ndagĩka 21 ciĩhande thinacara, na tũgĩcokereria Pastor Ben nĩ egũkorwo agĩtũhoera. Ona we wĩ kũu na maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩgerera, nĩ njũĩ Ngai no egũkorwo agĩtũigua. Kwĩna andũ arwaru mũno mũno mũno, kwĩna andũ me thibitarĩ. Actually ũmũthĩ my mother in law nĩ arathiĩ operation. Ngai nĩ ekũmũiguĩra. Ĩĩ, arathiĩ ĩtagwo surgery ya mũtwe, na nĩ tũrenda kwarĩrio na arĩa othe marathiĩ theatre ũmũthĩ. Ĩĩ, nĩ njũĩ kũrĩa ndĩrarĩ kũu thibitarĩ ira na ngona guoya ũrĩa wĩho mũndũ agĩeterera. Ĩĩ, gũtirĩ. Gũthiĩ Kengũĩre. Ĩĩ. Angĩkorwo mũndũ nĩ aremagwo gũthecwo cindano rĩ, Yes. nĩ kahiũ gakĩgera mwĩrĩ. Kwanja mũtwe. Reke ngwĩre, Eh. especially ũgĩthĩnjwo handũ sensitive. Very true. No tũkwenda kwĩra andũ Ĩĩ, atĩrĩrĩ, ma nĩguo. angĩkorwo nĩ kũrĩ Ngai wa gũthikĩrĩria, Yes. nĩ gũbatiĩ gũkorwo na mũndũ wa kwaria. Wa kwaria. Arĩa othe marathiĩ thibitarĩ Ma ũmũthĩ, nĩguo. mũndũ wothe wĩna appointment na ndagĩtarĩ, Yes. be sure Yes. ũgũkũmĩra ũndũ ũtarĩ weciria. Ĩĩ, ma nĩguo. Na thiĩ ũĩ atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ arathiĩ kũhũthĩka, Ĩĩ. tiwe ũrakũhonia. Ah, ah. Ndagĩtarĩ arathiĩ kũhũthĩka Arahũthĩrwo ta tool. Ta tool ĩrĩa ĩkũrehe a positive Yes. outcome Ĩĩ, nĩ ma. maica-inĩ maku. Very true. Weingĩra thibitarĩ, Yes. na ũthiĩ ũkiugaga atĩrĩrĩ, I know Yes. that I'll become Ĩĩ. a victor Yes. and not a victim. Na nĩ ngumĩra. Ndaingĩra gũkũ, Ĩma nĩguo. ngumĩra ndĩ mũtorania. Oh, yes. Ĩyo thiĩte ndaingĩra, nake Ngai ekũingĩrania na niĩ. Ĩma nĩguo. Menya atĩ ona wakoma gatanda-inĩ kau ũthecwo cindano ya gũkũgonia, Ĩĩ. ũragona na Ngai Ĩma na nĩguo. mũkĩre ona Ngai. Hallelujah. Amen. Kabisa. Thaa 11 na ndagĩka 41. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Kayo Kamoige, Kameme FM. Kabisa nĩguo kameme kau ka mũingĩ, na nyambe ngũmenyithia atĩ rĩu kwĩna njĩra njerũ mũno ya gũkenera video iria wendete mũno o kũrĩa guothe ũngĩkorwo, nĩ tondũ rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app rĩu ĩrĩa ũngĩhota gũkĩamũkĩra movies makĩria ma 200 na series cia free, nĩ tondũ K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no thikĩrĩrie tabarĩra ya redio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV, na ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu, K24 Plus app peke yake. Ndũkĩ download app ĩno mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store na thĩinĩ wa Play Store ya thimũ yaku, nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere gũkenerera mwago ũyũ wa K24 Plus app mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, gũtirĩ mũndũ wanawona otiga we Ngai wiki. Nĩkĩo ndaũneana moko-inĩ maku Ngai, o rĩu itanoimagara ngĩhoya ũndathimĩre. Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra, ngiumagara na ngĩcoka nĩndĩmũrathime, ndatherithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime. Ndigwĩtĩkĩra kwĩroga na ciugo cia kanua gakwa, tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ. Wĩrathĩra maũndũ mega njuge ndĩmũrathime, ngiumagara na ngĩcoka njuge ndĩmũrathime. Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra, ngiumagara na ngĩcoka nĩndĩmũrathime, ndatherithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime. Mũthenya ũyũ nĩ mũrathime. Ndahoya ũtongorie makinya ma magũrũ makwa, ũndongorie kũrĩa kũrĩ irathimo ciakwa, namo meciria makwa Baba ũmerekerie na kũrĩa kũrĩ irathimo ciakwa, ndinde ndĩmũrathime. Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra, ngiumagara na ngĩcoka nĩndĩmũrathime, ndatherithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime. Ndĩrathĩra irathimo, ndĩrathĩra gĩkeno, Ona arĩa ndĩcemania nao nĩ andũ arĩa ngoro njega. Ndũkareke njemanie baba na andũ arĩa kĩũnũhu, matigathũkĩrie mũthenya. Reke ndinde ndĩmũrathime. Ndarathĩra mũthenya ũyũ, njuge nĩ mũrathime. Mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra, ngiumagara na ngĩcoka. Oh yes, njuge nĩ mũrathime. Ĩni, yani irathimo cia mũthenya ci rũrĩmĩ-inĩ. Eh? Kĩrĩa ũbataire kũmenya rĩ, Yes. kana kũigua rĩ, gĩtihithĩtwo mbaru-inĩ. Whatever you need to hear or say, Yes. gĩtihithĩtwo maũndũ-inĩ, Aca. kĩhithĩtwo rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Ĩĩ, na nĩ rwaku by the way, ndũrĩ mũndũ ũrahoya rũtha kũrũhũthĩra. Larry Jones arauga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. he kaũndũ anyita kamwe tu. One. If there is a God to listen, Oh yes. there must be a human to speak. Very true. Angĩkorwo kwĩna Ngai wa gũthikĩrĩria, Ma nĩguo. nĩ gũbatiĩ gũkorwo na mũndũ ũraria. Ĩĩ nĩ ma. Yes. Ndiũĩ kana ũranyita. Ĩni. If there is a God to listen to Yes. us, then us as humans, Yes. we need to pray. To pray. Twina responsibility itũ, na nĩkĩo njĩraga mũndũ wothe hĩndĩ yothe atĩrĩrĩ, atĩ prayer hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya nĩ ta passport ya kũingĩra in the spiritual realm. Andũ he ũndũ ũmwe matarĩ mamenya, ũhoti mũnene rĩ na ũtonga mũnene rĩ, nĩ kĩrĩa ũiguaga. Kĩrĩa ũiguaga matũ-inĩ maku rĩ, nĩkĩo gĩtuĩkaga activated brains-inĩ. Na nĩkĩo ona mwana atwarwo cukuru rĩ, eragwo ta rĩu we rĩ, Kamau, ũngĩaciarirwo rĩ, nona mũthenya ũrĩa waciarirwo, thikũ ya kerĩ ũheanwo gwĩ bamĩrĩ ya Baruhia. Ĩĩ, kwa Bepukuru. Ĩĩ, ũmũthĩ ũngĩaragia kĩbaruhia. Ĩĩ nĩguo. Because ati ĩrĩa ya kũigua rĩ, nĩwe ĩtuĩkaga actualized, ĩgatuĩka ownership, ũka own ũndũ ũcio ũraigua. Ĩĩ ma nĩguo. You see, kĩrĩa gĩtũmaga mwana wakwa njĩte baba rĩ, nĩ tondũ angoraga mũciĩ ũcio o mũthenya na akaigua aya angĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Wewe ni baba Asen." One. You see, "Wewe ni baba Opa." Rĩu ciana ciakwa rĩ, ciĩtĩkagia nĩ ciakwa tondũ nĩ iraigua nginya arĩa angĩ makĩnjĩ Nĩ ũguo, no itirĩ na ma atĩrĩrĩ. Kamau, no ũmũthĩ mamu wanyu, cũcũ wa mũkimo, One wa Mũrũnyũ. Wa kũrĩa Mũrũnyũ. Na by the way, ndona jirani witũ wĩtagwo Mr George Kagima. Ĩĩ, ithe wa Kariũki. Ithe wa Kariũki wa kũrĩa gwitũ Mũrũnyũ. Nĩ mũthuri wa bata. Gacura. Nĩ mũthuri wa bata mũno, George Kagima. Yes. Na agĩtũgeithĩrie nyina wa Ngarĩ wake. Ĩĩ, mana mana ma. Ũmũthĩ cũcũ wanyu, mamu wanyu, cũcũ wa mũkimo, angĩgũikaria thĩ rĩu na eherie rĩu maũndũ mangĩ, na arute gĩtambaya rĩu tondũ arute ndarĩ gĩtambaya na aruta. akwĩra atĩrĩrĩ, "Ikara haha. Nĩ ndũire ndĩrirĩirie gũkwĩra ciugo ici. One. Nĩ njũĩ nĩ igũkũritũhĩra, no nĩ njũĩ nĩ igũgũteithia na ngoro yaku nĩ ĩkũhona. One. Mahinda macio mothe njikarĩte nawe, niĩ ndikoragwo ndĩ nyũkwa. Ndakũrogotire mũnyeki ũtetwo." Reke ngwĩre, acoke athiĩ toro na ndagakwĩra ũndũ ũngĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũgũgũtindĩka mũno, onawe nginya ndũngĩhota kũrĩa. Very true. Tondũ ũtuĩkaga owned, kana ũga feel wĩ owned nĩ kũigua nginya arĩa makũrigicĩirie Very true. makiuga atĩrĩrĩ, "Ũrĩa nĩwe mamu wa Kamau wa Karitei." Na ndũrĩte njiguĩte ũguo kuma ndĩ No mwana. tũire wĩiguĩte ũguo kuma ũrĩ mũnini. Ũguo noguo situation citũ ihana, ciĩtĩkagĩra nĩ owned, ciaigua nginya arĩa angĩ makiuga ũrĩa tũrauga. Very true. Ũguo ciugo iria njugaga rĩ, nĩcio andũ arĩa angĩ maugaga Ĩĩ, ma nĩguo. cikoniĩ. If I say I'm blessed, andũ arĩa angĩ mekuga, "We, Mũndũ ũcio nĩ mũrathime." Mũndũ ũcio nĩ mũrathime. Iyo ũngĩanjia kwĩra andũ, "Niĩ tondũ munyonaga haha, ndarwarire kĩmũrimũ gĩtamenyekaga, Mũrimũ ũyũ wakwa. Gĩkoragwo thĩinĩ wakwa," na ndũrĩ mũrwaru, andũ arĩa angĩ othe marĩ tũramauga atĩrĩrĩ, Mũndũ ũcio ndũĩ nĩakoragwo e mũrwaru. Mũndũ ũcio ndũĩ nĩakoragwo e mũrwaru. Ĩ, nĩ nĩguo kũrĩthiĩ. So whatever we speak, Yes. tũgwatagia andũ arĩa angĩ Ĩma nĩguo. kwaria maũndũ matũkoniĩ. Yes. If I say I'm blessed, arĩa angĩ mauge I am blessed, Ĩma nĩguo. ĩtuĩkaga actualized maũndũ-inĩ makwa. Yes. Ũmũthĩ andũ nĩ manjie kwĩyarĩria maũndũ mega. Yeah. Ũmũthĩ andũ nĩ manjie gũ command. Wake up and command your month. Amen. Wake up and command your year. That is Wake it. up and command your day. Anjia kwĩra mwaka ũyũ, mwaka ũyũ nĩguo njũĩ ngari yakwa ĩroka. Amen. Mwaka ũyũ nĩguo njũĩ ndĩreka ũhiki. Amen. Mwaka ũyũ nĩguo ndĩrahĩtũka kĩgeranio. Mwaka ũyũ nĩguo ndĩra graduate. Yes. Mwaka ũyũ ndikwaga mbia cia thukuru. Amen, nĩguo. Mwaka ũyũ nĩ njũĩ nĩ ngũtonga. Very true. Mwaka ũyũ ndikũrwara. Amen. Mwaka ũyũ ciana ciakwa itikũrwara. Oh, yes. Andũ aitũ matikũrwara. Ona mwaka ũyũ tũtigũcakaya. Ona niĩ no Mwaka ngũrauga ũcio Mwathani. nĩ wĩiguaga. Ĩĩ. Mwaka ũcio nĩ ũthikagĩrĩria. Nĩ ũrĩ matũ. Tondũ mwaka nĩ ũrĩ matũ. Situations have ears. Yes. Mwaka nĩ ũrĩ matũ. Mũthenya nĩ ũrĩ matũ. Ĩma nĩguo. Na thikũ nĩ ĩrĩ matũ. Yes. Wĩrute kwaragĩria maũndũ maku. Hallelujah. Ona mbeca ciaku ciaragĩrie. Ciaragĩrie. Yes. Mbeca ciakwa mũtikũhurunjũka. Mbeca ciakwa mũtikũhurunjũka. Ona iria itarĩ mũhuko. Nĩ mũkũndeithia. Ĩĩ. Nawe mbeca yakwa harĩa ũrĩ. Inyuĩ mũgucia. Come and locate me. Yes. Mbeca ciakwa hingũkai harĩa mũrĩ. Iria mwĩ irathĩro. We ũkuĩte destiny yakwa rĩ, Ĩĩ. anjia gũtuma rũgendo ũke ũngore. Amen. Angorwo nĩwe ũnguĩire rũciũ rwakwa rĩ, Oh, yes. anjia gũtuma rũgendo Ĩma nĩguo. ũke ũngore. Kũrĩa batiĩ kũruta wĩra ndute mbia rĩ, Ĩĩ. nĩ kũhingũke ndonye. Yes. Tondũ warĩria maũndũ nĩmo Nĩ monekaga maiguaga. na nĩ maiguaga. Oh yes. Kwĩna muoyo na gĩkuũ rũrĩmĩ-inĩ rwitũ. There is power of life and death Kabisa. on your tongue and in your mouth. Kabisa. Kũu nĩkuo ũhoti wothe ũkirĩte. Ĩĩ nĩguo. Wĩrute kũhũthĩra kanua gaku Very true. positively. Ĩma nĩguo. Na ciugo iria ciothe tũraria na ciugo ciothe ũrĩaragia nĩ cithiaga ikomba. Tugaga atĩrĩrĩ, ũngĩmenya kanua gaku no karie maũndũ maingĩ ma kwĩĩtĩria ũtonga rĩ, tiga kwaria ndeto iria citangĩgũteithia. One. Wanyita? Ĩĩ. Kamau nĩ ndigĩikara thĩ nyone ndagĩka 20 cia kwaria maũndũ ma Kamau, One. kũmũmenereria mbere ya andũ, Ĩĩ. kũmũcambia na kũmũrumithia mbere ya andũ. Ĩma nĩguo. Ngĩmenyaga ndagĩka icio ndĩraria ciugo icio rĩ, Ĩĩ. niĩ no hũthĩre ndagĩka icio Kwĩrathĩra. gwĩrathĩra na gwĩtia Ngai maũndũ marĩa mangoniĩ. Na kwaria maũndũ marĩa ũrenda Na kwaria kuona. maũndũ marĩa ndĩrenda kuona makĩhanĩka Amen. maica-inĩ makwa. Kabisa. Na tũrorete gũtiriha nĩ tondũ nĩndĩrona itigarĩtie ndagĩka 7 na mũndũ ũgwĩtwo Ben Glory nĩ akena mũno. Nyaga wa Donax Survey na mũtumia wĩtagwo Jane wa insurance. Ndĩmwĩtaga Jane wa insurance akoragwo kũrĩa Makavila. Aranjĩra, okay, aranjĩra atĩrĩrĩ, I prophesy God's favor going to mourn with Honorable Mashigo proprietor wa Makavila Gardens na mathiko ma mũtumia wake na mwana wake. Ũcio Ngai arokĩmahe thayũ. Mũnyĩrĩ wa Maya na Mwaũra wa Upendo ndakĩrĩ wa kũrĩa gwitũ Nakuru City. Mwana wa kũrĩa gwitũ Nakuru City. Na mũthuri wa kanitha wa kwĩgagũra kĩroho na AIPCA Gatũndũ Njoroge James. Nĩ kanda ya bata mũno na rwĩmbo rwerũ. Ĩno rwĩmbo rwerũ na actually tũgũkorwo tũkĩrwetha haha ũguo nĩgetha tũrĩkĩrĩrie naruo. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Lucy kana Mama Trevo koragwo kũrĩa mwena wa Thĩka. Na aranjĩra rĩu kuma ũmũthĩ na rĩu ndũngĩegwĩka tiga kwarĩria mũtũrĩre wake. Yes. Shiro wa Uhuru Market arauga powerful words. Sarafina Kenya Njui, thank you. Lydia wa Comply, Ngai arokũrathima. Mũthuri my brother etagwo Ng'ang'a. Ĩĩ, atwaraga maturera maya ma Comply. Oh, ũcio Ĩĩ. nake ũrĩa ũngĩ pastor wa kũrĩa kĩrĩa? Kakamega. Kakamega. Ũcio nake etagwo Bishop Kimani wa Karitei wa Apostolic Faith Church. Rĩu rĩ, tũngĩkiuga atĩa twĩ mbere ya Ngai tiga twĩneane moko-inĩ ma Mwathani? Ithuĩ no tũhoire. Na no tũhoire. Na tuga atĩrĩrĩ. Yes. If there is a God to listen. Ĩma nĩguo. There must be a human to speak and pray. Very true. Ngai ndangĩkorwo ho e wa gũtũigua. Nĩguo. Na maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Ngai ndathikagĩrĩria ciana ciake ta e bũrũri wa kũraya. Aca. Ngai ndatũthikagĩrĩria ta e bũrũri wa ũgeni. Ĩma nĩguo. Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ. Na reke ngwĩre. Yes. If God was positive about a beautiful world, you must be positive about living in this beautiful world. Oh my God. Angĩkorwo Ngai rĩ, arĩ na kĩwendo kĩnene gĩa gwaka thĩ thaka. Ĩna maĩ. Irĩma. Ĩna irĩma. Kũndũ andũ marĩhaga mbia magoka kwĩrorera. Ta rĩu my father in law. Yes. Nĩ ũyũ aikaraga kũrĩa North Carolina. Arandũmĩire mbica gũitĩkĩte mbarabu. One. You know, niĩ ndĩ na gũkũ rĩ, no kona kũu maraigua ĩ heho. No nĩ ũndũ ndĩrona magegania ma Ngai atĩ mũkĩrĩte mwaka wa thĩ yothe nĩ ya Ya hoiti. hoiti. You see, you never know. Magegania ma Ngai. Nũĩ kana Ngai nĩ Christmas yake itathĩ. Ĩyo ne thĩ ya hoiti. One. You see, Ngai agĩkorwo arĩ na wendo mũthaka akĩũmba thĩ ũguo thaka rĩ, Very true. onawe gĩa wendo Ma nĩguo. wa gũtũra thĩ ĩyo ĩ thaka. Yes, yes. Nina ngũrũtano na andũ. Ma nĩguo. Nina mbara na andũ. Very true. Nina ngucanio na andũ, wĩtũrĩre thĩ thaka. Oh, yes. Ĩno yombirwo nĩ Ngai mũthaka. Yes. Na wĩ mũthaka. Tũrenda tũhũrwo ndagĩka ĩmwe, na nĩ twacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa eroreri aitũ kũrĩa Facebook. Moka na njĩra nene mũno na wakiricwo nĩ mũndũ gwĩtwo Elizabeth Wanja kuma kũrĩa Marũrũi, na Rose Kamande, Nancy Muthoni, na Amore Amore, na angĩ aingĩ. Munyiri wa wae. Ruce wa Kaburi. One. Sara wĩ kũrĩa USA. Yes. Na aranjĩra, "Pray for my sister." Niĩ Hallelujah. ndamwĩra ere sister yake atĩrĩrĩ, you are not sick. You are healed. You are healed. Twarĩkanĩra twaragie positivity, positivity ya maũndũ. Ta rĩu mathainlo, ndĩrauga atĩrĩrĩ, She is healed. She is healed. Of course. Ekũingĩra theatre ĩyo na nĩ ekuma. Theatre nĩ confirmation Ena ya healing. Atĩ nĩ mũhono. Yes. Tũhoere. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, na nĩ twagũtĩĩa. Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ Mwathani, atĩ hinya wothe wa muoyo na gĩkuũ ũhithĩtwo nĩmĩ-inĩ citũ. Nĩ tũkwenda kwaria ciugo cia kĩrathimo kũrĩ mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ nĩ ũgũtwagĩrĩra tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria mwaka watwĩrire maũndũ marĩa twĩrirĩirie gwĩka tũmeke, tondũ we wĩ hamwe na ithuĩ. No tũremwo kũmeka tondũ no tũhote, no tũhote kũmeka tondũ we wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkũhota kũmeka tondũ nĩ ũratwarana hamwe na ithuĩ. Twaria atĩ mwaka ũyũ nĩ ũgũtũhingũkĩra. Twaria atĩ mwaka ũyũ rĩera rĩaguo nĩ ũgũtwĩtĩkĩra. Twarĩria mwaka ũyũ, twawĩra atĩ nĩguo ũkuĩte ũtonga witũ wothe. Mwaka ũyũ nĩguo ũkuĩte kũhona gwitũ. Ikeno citũ ciothe ikomete mwaka-inĩ ũyũ. Nĩ tũgũthiĩ wega tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. Ihoya tũgĩkũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atĩ Mwathani ũtwarane na ithuĩ. Tũtingĩhota gũthiĩ ũtarĩ na ithuĩ. Tũtingĩhota gwĩtwara ũtegũtũtongoria. Arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Tũtongorie mwaka ũyũ nĩgetha tũhotane. Mũthikĩrĩria wa Kameme akiumagara rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndarathĩra mũthenya wake, ndawĩta mũrathime. Mĩhang'o yake yothe ĩroagĩrĩra na ĩrogacĩra. Arĩa makuĩte mbahaca magethe wĩra marowona. Arĩa nao me mawĩra-inĩ marogacĩra wĩra-inĩ ũcio. Arĩa makoragwo na biacara ciao kĩũmbe, Mwathani ciararamia no mahingũrĩre. Twaria kĩrathimo mwaka ũyũ Ngai, gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo maũndũ-inĩ matũkoniĩ. Maitho mothe marĩa maigĩtwo nĩ thĩ ya nduma nĩgetha macũthĩrĩrie downfall itũ mwaka ũyũ marogĩa gũtumuma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa maikarĩte ngĩrĩrĩba nĩgetha matũthekerere makiugaga Ngai witũ ndũrĩ ũhoti, ndagũthaitha ũromaconora mwaka ũyũ. Ũyũ nĩ mwaka witũ wa kũgacĩra na gũthiĩ wega. Arĩa maratũthikĩrĩria me mathibitarĩ, Mwathani, kũhona kwao kũrĩ ikuhĩ, tondũ we ndũmaroraga ta wĩ bũrũri wa kũraya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ithuĩ nĩ twahoya na twetĩkie ũguo twauga. Amen and amen. Amen. Thank you so very much, Pastor Ben, nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Thank you, Kamau. Njokerie ngatho andũ metagwo Nderito Brothers, Joe na Bwana Nderito. Ĩĩ, andũ a bata mũno. Andũ a bata mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Sangtimba. Na Sangtimba. Ng'ang'a wa Sangtimba. They are great people. Ithe nĩ andũ a bata. Dama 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 wa kũrĩa. Dama Mobile Spares. Dama Mobile Spares kũrĩa Nairobi yothe. Dama nĩwe wanyendagĩria icicio. Ndagũkoraga ruthuri harĩa. Harĩa Katumu. Harĩa Ngamwĩra nĩ pea Ivnis. Nao marathimwo. Marathimwo mũno Dama. Nĩ andũ a bata mũno. Kabisa. Ndakwendera mũthenya mwega onawe. Thank you so much. Rĩu na ithuĩ kĩreke tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa ũngĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thank you mũno mũthikĩrĩria wa Kamembe kau ka mũingĩ. Niĩ na Karanja wa digital rĩu tũkorwo tũkiumagara nĩgetha nakĩo gĩtĩ gĩkĩ ndigĩre mũthuri hete gĩtĩo mũno gwĩtwo Gatonyo wa Mbũgua, nĩgetha manyitane na mũthee Kĩengei thĩinĩ wa tabarĩra ya Arahũka. Ngai akũrathime mũno we wanyandĩkĩra, mũndũ gwĩtwo Devi wa Wagda Spares kũrĩa Kĩrĩnyaga Road. Asante sana sana sana. Lydia wa Maathai, Ngai arokũrathima mũno mũno mũno. Maisha rĩndĩ wa kũrĩa Riyadh mwena wa Saudi Arabia, etagwo mwarĩ wa Kĩhiti, Ngai arokũrathima mũno nĩ tondũ wĩ wa bata na wĩ wa mwanya. Niĩ ndi ũndũ ũngĩ nguga, Ngai akũrathime na akũhe mũthenya mwega, arokũgitĩra maũru-inĩ mothe in Jesus name. Gwa Kameme kau ka mũingĩ nĩ ciĩhanda thinacara cia rũcinĩ.